WEEGO na maundu maku makorwo magiuka wega. Citizen Duka umuthi ni Jumamothi ngwire ri ni mawira maingi ungikorwo ukiruta, koguo rindi no uraruta mawira maya ri ndutige kwigia na guthie nduka-ini. Download app ya WeGo na no mione nginya haria thiini wa view. Sasa warikia ku download app iyo ri ni ugukorwo ukigura indo iria ciothe urenda, ucigure wi hari uri ndagika iyo na ucoke ureherwo na ciringi 200. Maya ni maundu ma mwanya na maundu mega. Ukavine watigire mitwe ona emena ruwe no Kenya aria twakinyania nikabaikare omuthenya ngombera ngombithia tukombetere ututigetie gukombaru ne harakinya handu tuge Nyamuogo ni kwendio reke yendio ati minister uri hona ukonainie na ugitiri wa thiini ni akurugama akauga ringi maguta na maguta ma birithi no mage na mari kwaga borithi no ikwire ukorwo ugicontribute tuguta ukarigwo kae ndekiendio ni ngiuga yendio tondu riri ugikorwo ni marauga ati ngari iheagwo 450 liters oro mweri. Uguo nita kuga ngari yo ya borithi ni iraheo liters 15 oro muthenya. Lita 15 ri tungiugona ni irathie ni tuge 12 kilometers per liter ngari iyo ri ni guthie kilomita 180. Ri mundu angikorwo ari constituency ni riu tiga riu na kuria uigua kunene muno ri Nairobi ngari ingikorwo igithi kilomita 180 thiini wa muthenya umwe igithie ku ati ngari yo ni kuma haha ethi Nyahururu umuthi rucio noke igithi gwika atia, yani ithi handu ta Nyahururu zoge twirwo ati no wirwo ngari ndiri na maguta ona ngari ingikorwo iri kangima kana mweyari ni kwingituika ati o muthenya ni irakiria kilomita 180. Nyamu ni endio ino ni nyamu kuona biu no ikinye handu yendio. World Bank ni irauga iheo data ya rumutania a primary mundu wakinyitie C+ nigethe mateithie ne masponsor gukorwo no makorwo makigwata degree. Nayo TSC ndiri na data eno na mundu akiyandikithia gwa TSC ri no kinya heane certificate yake na level ya githomo kuonania no computer kuhinywo ona mutikwaria na riu data eno ni werethwo omundu ciake ukaugo no yendio atira ndiraiguire kurari na mucemanio wa CS wa githomo akiurio kwina thukuru cia maigirira arauga ni hindi maraeka mathabu wega nigetha kumenya ni thukuru iriku ciekuo na itari kuo. No imagine ati bururi wa Kenya ndoi ni thukuru iriku ciekuo na ni iriku itari kuo na bururi ucio turi okuo ona tikabe kiendio na maundu mamwe ni maundu moru. Turonire timu ya kuria Mogadishu igiuka guthaka na borithi ya Kenya na ihe imwe cia kuma Somali ikanyita federa ya Kenya igathaka nayo na igatunyana kunyururia bururi ucio ihe kuma kuria Somali. Na hindi yo tondu tureka uguo tugithakirwo biu uguo no rimu ni ihe cia Somali niho president yaugire ati mundu wothe umite na kou kana ki nginya uria araroragwo riu ndagucoka kurorwo ni aria mukagirwa ari mu Kenya. Itamba emoji ri atiriri nyamu ni kwendwe kurogwo kana yendio Kenya ni endio tugane bia Kenya ni ni tondu ndahota ukinya handu ngorwo ngirakara nawe ni ureonera maundu maya nimo mekuo. Ng'ang'a wa Njoroge tuthomere mohoro. Inoro mogene mutare
Oroshine. Igira thĩinĩ wa promotion yaku. Mwiri wa abitha wa borithi uria wakwirire mutino-ini wa barabara bũrũri-inĩ wa Haiti ni ukinyire gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩhang'o ya wandĩkithia wa hiki ya kura erũ ĩrambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte guothe bũrũri-inĩ, na Prime Minister wa kũrĩa Israeli Benjamin Netanyahu gũkĩrĩra mabũrũri marĩa maratambũra Palestine ta bũrũri kĩũmbe. I must use this occasion to honor the Kenyan officers, Mr. Samuel Tumoi, Benedict Kabiru and Kennedy Nzuve, who lost their lives in the lines of duty. Tuimenaritinene muno tuitwe kura tiga tugathurana 2027 nga mundu agathura mutongoria arenda endo atekuga mathura mutongoria utariwe nugu gukinago fitu ina thina umwe munene he marori marauma kuria mutito makuite bao kuria mutito wa Bushi marori maritu muno no njuge ritwa no rikori riega ringicenjio tondu ringi maendeleo maitu mathiaga tondu south ringi guku tuka. Giving the Palestinians a state 1 mile from Jerusalem after October 7th is like giving Al-Qaeda a state 1 mile from New York City after September 11th. Tha imwe cia rũcinĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mwĩrĩ wa abitha wa borithi Kennedy Mutuku Nzuve ũrĩa wakuĩrĩire bũrũri-inĩ wa Haiti nĩ ũkinyire gũkũ bũrũri-inĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Mwĩrĩ ũcio wamũkĩrĩrwo nĩ andũ a family amwe na maobitha a ngathĩ ya igũrũ mbũtũ-inĩ ya maobitha a borithi kĩwanja-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Abitha ũcio akuire kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara marĩ mĩhang'o-inĩ ya birigiceni mũciĩ-inĩ mũnene wa Haiti wa Port-au-Prince. Kennedy nĩ ũmwe wa abitha atatũ a Kenya arĩa makuĩrire bũrũri-inĩ ũcio na atigĩte mũtumia wake hamwe na ciana igĩrĩ. Mwĩrĩ wake ũtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya Chiromo rĩrĩa atanyĩtwo gũgathikwo kiumia gĩũkĩte mũciĩ-inĩ kwao itũũra-inĩ rĩa Katua kũrĩa Machakos kamba-inĩ. I must use this occasion to honor the Kenyan officers, Mr. Samuel Tumoi, Benedict Kabiru and Kennedy Nzuve, who lost their lives in the lines of duty. As a commission that has recently assumed office, we took oath of office and we pledged ourselves to uphold the independence of the IEBC. Na nĩndĩharĩirie kũregister na IEBC mweri ũyũ ũngĩ ũroka. Ũndũ ũrĩa ingĩra IEBC nĩ meyumĩrie tũregister na IEBC. Hakwa ni tondũ nĩ ndĩkura ndĩrenda gũcenjia kuma mwena wa Naikuru ngĩũke na gũkũ Kiambu. Ndĩyandĩkithia koguo ndĩyandĩkithia rita rĩakwa rĩa mbere na ndĩrakena mũno tondũ nĩ ngahota kũinũkia mũtongoria ũrĩa tũtarenda na ndehe mũtongoria ũrĩa tũrenda. All of us have to restore that public trust by desisting from activities or utterances that are likely to erode public confidence in this IEBC. Right, mĩhang'o ya wĩyandĩkithia wa ikia kura nĩ ĩtanyĩtwo gũcokereria mũthĩ wa Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte guothe bũrũri-inĩ. Nĩ mĩhang'o ĩtanyĩtwo kuongerera ithabu rĩa ikia kura kuma milioni 22 nginyagia milioni 28.6 mwerekera-inĩ wa ithurano nene ciũkĩte kũringana na kamĩtĩ ya mĩaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC. Mĩhang'o ĩyo ĩrĩtabanagĩrio wabici-inĩ cia kamĩtĩ ĩyo matũũra-inĩ hamwe na iceceni-inĩ cia Huduma Centers. Ona Kenya arĩa marĩ nja wa bũrũri marĩ na mweke wa kwĩyandĩkithĩria wabici-inĩ cia ũbarũthi wa Kenya mabũrũri-inĩ marĩa maikaraga. Nĩ mwandĩki witũ Sam Njuguna ũratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte nĩrĩo kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano gũkũ bũrũri-inĩ IEBC ĩkahingũrĩra a Kenya mĩrango yayo wega mĩhang'o-inĩ ya wĩyandĩkithia wa aikia a kura. Rolling out the voter registration exercise on 29th of September 2025. That will be precisely Monday next week. Yes, Monday. Mĩhang'o ĩno ĩtanyĩtwo gũkarugũrĩrio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mashuru kaunti-inĩ ya Kajiado. Erastus Edung'e Thekon nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno. And our first launch will happen in Kajiado in Mashuru primary school ground, where we will interact with the people of Mashuru as we launch this exercise countrywide. That's where we'll have the ceremonial launch, but all our Huduma centers, all our registration centers across
all the 290 constituencies will be open. Nĩ mĩhang'o ĩtanyĩte kuongerera ithabu rĩa aikia a kura kuma harĩa rĩrũgamĩire kwa ihinda rĩrĩ. Kamĩtĩ ĩno ĩgĩtanya kuongerera aikia a kura erũ milioni 6.3, aingĩ a arĩa matanyĩtwo gũkorwo marĩ mbeũ njĩthĩ. For 2027, I am 100% willing to have even a transparent server if it's there. Or you can put me in a glass room with all these commissioners and then you can see those figures coming in. We have to do something. Mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ matiganĩte gũkũ Nairobi marĩ na matanya ma kwĩyandĩkithia na njĩra nene. No nĩ ngũthiĩ kuoya kura nĩ ũndũ ndĩrenda gwĩthurĩra kiongozi ũrĩa ũbatiĩ. Mũndũ ethere gĩa kũrĩa nĩ gĩa kũnyua. Mau mothe mahinga-rĩ tweterere 2027. Youth yothe kura tucemanie ballot-inĩ. Tushike kura kwa minajili ya ku make sure sisi wenyewe tutasimama, tusikwetu watu wa kusupport watu wengine. Ona atongoria a ikĩro itiganĩte bũrũri-inĩ makiuga rĩrĩ nĩ ikereka rĩa andũ ethĩ gũkanyita itemi harĩ mogarũrũku ma wathani wa bũrũri. Ũyũ arĩ nĩ President mũhuru kuwĩra Uhuru Kenyatta. Those same young ones with the same energy, conviction and patriotism that we saw in the streets, you will be able to use them and ultimately you yourselves enter the corridors of power and high office and take charge of your own destiny. Musibaki nyuma. Nĩ uge ona ũkoretwo ũkĩnyitwo mbaru na njĩra nene nĩ ateti a mwahũ wa mũng'ethanĩro. I'd like to plead with them to consider to join us, we in the opposition, by registering as voters. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nayo thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ ĩthingatĩtwo kũrekerera ibandĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩguo kũmahotithia kwĩyandĩkithia ta aikia a kura mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩrambĩrĩria mũthĩ wa Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte. Na kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z marorio kũiyũkia kwĩyandĩkithia nĩguo gũgatua matua mao hĩndĩ ya ithurano nene ciũkĩte. Amwe naguo no mathingatĩtwo metheme kwĩyandĩkithia na gũcoka kwaga gũkeyumĩria gũthura atongoria marĩ na ikĩro njega. Joseph Wachira na Kenora tumenyithia ici. Kũringana na ndari cia kamĩtĩ ĩno ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ ya IEBC, aikia kura gũkũ bũrũri-inĩ gatagatĩ ga gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2017 nginyagia kĩrĩa kĩrĩga gũthira mwaka-inĩ wa 2022 meyongereire kuma aikia kura milioni 19.6 nginyagia milioni 22.1. Tuimena rĩti nene mũno tũitwe kura nĩgetha tũgathurana 2027 nĩgetha mũndũ agathura mũtongoria ũrĩa arenda andũ atekuga mathura mũtongoria ũtarĩ na tũkorwo twĩna mũrũgamo mũkinyanĩru na hĩndĩ ĩrĩa Gen Z tũkũigua guoya atĩ tugage atĩ tũgũaga gũthiĩ nĩ ũndũ nĩ tũrena ta gũkũgĩa na thĩna thĩinĩ wa ũtongoria nĩ ithuĩ tũreĩkĩra kĩana ngingo kĩrĩa gĩgacoka gũtũrehera thĩna rũciũ. Ĩtĩkĩre kũrutĩra andũ ibandĩ ciao tondũ gwĩ na complain nyingĩ mũno ciĩgiĩ ibandĩ na nĩ marakorwo ibandĩ nĩ cihingĩrĩirio citirĩ cirauma. Angĩkorwo ngirabu ta ĩno ndĩgũcenjia ũguo nĩ ta kuga gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027 aikia kura gũkũ bũrũri-inĩ arĩa magakorwo meyandĩkithĩtie maya kwaga gũkanyihĩra milioni 25 na mahinda ngũrani rĩrĩa andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ ya rika rĩa Gen Z makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari, makoretwo makĩhĩta gũkeyumĩria na njĩra nene gũikia kura. Kĩũria haha rĩ kana arĩa mateyandĩkithĩtie nĩ magũkorwo magĩka guo. Wonge marora ũguo no oneka matarĩ na ruo no nĩ njũĩ mena ruo magokĩra tene piũ. Na mũtugo-inĩ wa ithurano nene gũkũ bũrũri-inĩ makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia kura matiĩyumĩragia ithurano-inĩ nene. Ũrĩ nĩ ta kuga kuoya kura nĩ ũndũ ũmwe no ĩndĩ gũgacoka gũkamĩikia naguo nĩ ũndũ ũngĩ mwanya. Tondũ twaga kuoya kura nĩ kuga we nawe ndũrĩ hĩndĩ ũkagĩa na kanya ga gũcenjia mũtũrĩre waku. Oiga atĩrĩrĩ why not na igũtũra bata ũkĩanũra thirikari ĩno yume ĩtwehererie gĩtango. Andũ moe kura anake nĩguo tũrathiĩ tũkĩmeraga. Handũ-inĩ ha ceceni ya kwĩnawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira.
Shesheni hakuhĩ nawe. Tũingĩre Kiambu kũrĩa mũingĩ wa Gatũndũ ya rũgongo nĩ ũnyitĩte mbaru mendekithia ma gũcenjia rĩtwa rĩa gĩcigo kĩu nginyagia gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Chania. Maroiga tabarĩra nyingĩ cia thirikari cierekagĩrio Gatũndũ ya mũhuro nĩ marĩtwa ma icigo icio cierĩ kũrĩana, ũndũ ũrĩa ũmatũrĩtie na thĩna mũingĩ. Na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Elijah Njoroge Kururia nĩ ambĩtie kũngania mawoni ma mũingĩ marĩa megũcoka kũneanwo kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC nĩguo gũthũrima wagĩrĩru wa mũingĩ ũcio gũcenjia rĩtwa rĩu. Nĩ mwandĩki witũ kuma kũrĩa Gatũndũ Wero wa Mwangi ũratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Aikari a Gatũndũ ya rũgongo rĩu nĩ monekanĩte kũnyita mbaru na njĩra nene mendekithia ma gũcenjia gĩcigo gĩkĩ kĩa mbunge rĩtwa na gĩtanagio na rũĩ rwa Chania rũrĩa rũgereire mwena ũyũ, makiuga atĩ manaherithika nĩ rĩtwa Gatũndũ na ũyũ ti ũndũ mangĩciria kerĩ. No njuge rĩtwa no rĩkorwo rĩ rĩega rĩngĩcenjio, tondũ rĩngĩ maendeleo maitũ mathiaga Gatũndũ South, rĩngĩ gũkũ tũkaga kuona gũkinyĩrwo nĩ maũndũ macio. Rĩu twatigana mũmbunge ũrĩa twĩ nake akahota gũthiĩ kwaria na andũ acio, rĩngĩ tũgakĩona kĩrĩa ũthii wa na mbere tene tũtirona. Oguo rĩtwa no rĩtũteithie gũcenjia rĩtwa rĩa Gatũndũ no thĩ kwĩna benefit nene mũno, tondũ ũhoro wĩgiĩ gũkoragwo tarũ rĩrĩa project iracario, wathiĩ kũrĩa Nairobi kwĩragwo indo ciatũmwo Gatũndũ, na hĩndĩ ĩyo ciathiĩ Gatũndũ South no na wandũ wa Gatũndũ no thĩ magatigwo me moko matheri, na wathiĩ kũrĩa ũkaigua nĩma indo nĩ ciathikinyire Gatũndũ, no ithuĩ tũgakorwo twĩ empty handed. Maugĩte o kuma kũrũgĩrĩrwo nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩrĩ nĩ ũndũ ũtũmĩte makorwo marĩ thutha kũndũ kũnene. Na hĩndĩ ĩrĩa yothe kwagĩa na Gatũndũ South, Gatũndũ North ndĩrĩ hĩndĩ ĩkinyagĩrwo nĩ ũteithio, ona rĩrĩa makinya nĩ mekũhutia Gatũndũ North no kũrengagwo na bara icio ikarũgama. Nĩtuothenete thĩinĩ wa Kang'o hĩndĩ ĩrĩa mahutirie makĩrũgamia. Nĩtũronire hĩndĩ ĩrĩa ningĩ mararingire marakinya handũ hetagwo Rũbũri, marathondekaga Rũbũri, maikũrũka mararenga bara ningĩ marakinyia hau. Ithuĩ tũkoretwo na thĩna mũno wa barabara. Nginyagia rĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrabingana na mendekithia maya makĩonekana kũnyitwo mbaru igana kwa igana. Nĩtũbatiĩ kũrehagĩrwo indo citũ ciume mũrĩmo ũrĩa na ithuĩ tũkoragwo indo citũ nĩ narehwo, tondũ rĩu tha ici mwarehe kũndũ gũkũ ciũkaga ka Mwangi gakinya ka Mwangi ikarorio njĩra ya Gatũndũ. Mbembe cia kũhanda nĩ iheanagwo, bataraitha nĩ iheanagwo, no ndĩtũkinyagĩra. Kwĩna indo nyingĩ mũno itatũkinyagĩra. Ũndũ wa kerĩ, vijana nĩ marenda wĩra gũkũ, mationaga wĩra wa kazi kwa vijana, tondũ wĩra ũkinyaga na haha mbeca ikarĩrwo na kũu kĩanda, ithuĩ tũgatigwo tũtarĩ mbeca. Mendekithia maya rĩu marĩa marĩkĩtie gũtabanĩrio cikaro cia kũngania mawoni ma mũingĩ na gũkinyio mbere ya kamĩtĩ ya IEBC mahĩtũka, rĩtwa rĩrĩ rĩbataire gũcenjio gũgĩkinya mwaka ũyũ ũngĩ ta ũrĩa mũmbunge Njoroge Kururia aratarĩria. Gatũndũ yatũrirwo maita merĩ, Gatũndũ North na South, twaheo constituency ciaheirwo motungata ma mũingĩ, na nĩ ũndũ wa ũguo no nginya twĩikarie o ũguo twatuirwo constituency nĩtwagimarire nĩtũkorwo na rĩtwa ritũ nĩgetha tũhote gwĩtia indo citũ kuma gwĩ thirikari, nayo thirikari ĩtige gũtũma indo Gatũndũ South ĩkauga yatũma Gatũndũ yothe. Ngiribotera ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Tũingĩre Nyandarua kũrĩa atongoria na mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matetete ũthũkangia wa barabara ũrĩa ũracangĩrwo nĩ marori marĩa maroimĩria mĩgogo mĩtitũ-inĩ ya thirikari gĩcigo-inĩ kĩu. Moigĩte barabara iria marori macio marahũthĩra itiathondeketwo na ikĩro cia gwĩtiria ũritũ wa mĩgogo, ũndũ ũrĩa ũtigĩte nyingĩ cianjĩkĩte. Oho nĩ morĩtie thirikari ya gĩcigo kĩu kũmũrĩka werũ magoti marĩa marĩhagwo nĩ marori macio, na oho kũhũthĩra kĩgĩna kĩu thondeki-inĩ wa barabara icio, tũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Nyandarua Simon Ngũrĩ aratũmenyithia. Mbica ĩrĩa ĩragũtũnga barabara-inĩ ya kuma mũtitũ-inĩ wa Geta Kĩbĩbĩri gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ Kĩnangobu nĩ ya marori makuĩte mĩgogo ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũgethwo kuma mũtitũ-inĩ wa Geta. Rĩu gũkũ Kĩnangobu twĩna thĩna ũmwe mũnene, he marori marauma kũrĩa mũtitũ makuĩte mbaũ kũrĩa mũtitũ wa Bushi, marori maritũ mũno. Ũtemi wa mĩtĩ mwena ũyũ wanjĩrĩirie o kuma rĩrĩa thirikari yathengirie mũkana wa gũtema mĩtitũ-inĩ ya thirikari, no kuma hĩndĩ ĩyo mũingĩ wa matũũra matiganĩte gũkũ Nyandarua ũkoretwo na mateta ma mĩtĩ gũtemwo, no barabara cia matũũra-inĩ cigakorwo cigĩthũkio nĩ marori marĩa makoretwo makiumĩria mĩtĩ ĩyo, tondũ marori macio moka makuĩte bao mĩgogo ĩrĩa marakua nĩ mĩgogo mĩritũ mũno, na barabara ĩno ndĩakĩtwo na standard ya kũgerwo nĩ marori ta macio, na rĩu tũkona nginya andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo maki-enforce mawatho macio kana kũrora marori macio makuĩte ũritũ mũingĩ-rĩ, andũ acio nĩ magondereire mũno. Ũgethi ũcio wa mĩtĩ nĩ ũcũngĩrĩire maumĩrĩra maingĩ marĩa nĩ hamwe na gũthũkangio kwa ihumo cia njũĩ, makĩria mwena wa Kĩrĩma Ngai wodi-inĩ ya Werũ Oljororok, kũrĩa mbura nene ĩrĩga gũcũngĩrĩra hathara nene. Ukitembea kama nilienda sehemu za Gita, tunataka kwenda kufanya kazi huko Gita, planting trees, lakini unapata ya kwamba miti imekatwa, maroli inapita
Athomi na ataramu wa maria maturigicĩirie kaunti-inĩ ya Nyandarua matarĩte thirikari gũcokia makinya na thutha nĩguo gũtigĩrĩra ũgethi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ ya thirikari nĩ watabanio na njĩra ya kĩharĩro. MC arĩa marauga nĩ mekũrũgama mbunge gũkũ mũno nĩ mũtitũ ũyũ biũ tondũ rĩu andũ akinangobu ithuĩ tũrona nginya gũkũ environment ĩno nĩ ĩgũthũkio tũkinya handũ hangĩ tũkorwo gũkũ nginya irio tũtirahota gũkũria. Koguo andũ akinangobu ithuĩ tũrahoya tu atongoria itu aria meho maturore. Kaunti ya Nyandarua nĩ ĩmwe ĩkoretwo ĩkĩhandwo na kũgethwo mĩtĩ na njĩra nene. Rũhonge rwa kũramata mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ KFS rũgĩthiĩ na mbere gũthingata mũingĩ kũhanda mĩtĩ kwa wĩingĩ, ona gũtuĩka mũrũgamĩrĩri wa kĩbũrũri wa gũthĩngĩcĩra mĩtitũ Alex Lemarkoko nĩ akanĩte atĩ ũgethi wa mĩtĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũrekĩka na muoroto wa gũtirĩrĩra tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. So anybody who wants to engage in sawmilling must first of all be pre-qualified. Once you are pre-qualified, then you can now bid and compete. Then they stabilize the market. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Inoro Rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Tũtirihĩre nja bũrũri kũrĩa Prime Minister wa Israeli Benjamin Netanyahu nĩ okĩrĩire mabũrũri marĩa makoretwo magĩtambũra Palestine ta bũrũri kĩũmbe ndũmĩrĩri-inĩ yake hĩndĩ ya kĩgomano kĩa UN mũciĩ-inĩ wa New York kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Netanyahu oigĩte gũtambũra Palestine nĩ gwĩtĩkĩria itoi ithiĩ na mbere kũraga Ayahudi bũrũri-inĩ wake. Arĩtie thutha wa thirikari cia Ngeretha, Faranja, Canada na Australia kwanĩrĩra gũtambũra Palestine na kwenda Israeli ĩtiganĩrie tharĩkĩra. Ĩndĩ Netanyahu oigĩte ndegũthĩgĩrĩria kana ndegũtigithĩria tharĩkĩra gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza, akiuga arĩ na wĩra atagomanĩtie gĩcigĩrĩra-inĩ kĩu. Giving the Palestinians a state 1 mile from Jerusalem after October 7th is like giving Al-Qaeda a state 1 mile from New York City after September 11th. This is sheer madness. It's insane, and we won't do it. I've surrounded Gaza with massive loudspeakers connected to this microphone in the hope that our dear hostages will hear my message. We have not forgotten you, not even for a second. Riboti yo kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ wa New York bũrũri-inĩ wa Amerika nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro Rũcinĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũndũka na matemo wona ciahanda thaa igĩrĩ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. No hari mũndũ ũranjĩra na kabanya mwĩgĩkorwo kĩendio atĩ kũrĩa bũrũri wĩtagwo Njoro ĩrĩ kũrĩa mwena wa Naikuru harĩ mũrutani ũmwe, na ti arutani othe by the way, nĩ mũrutani ũmwe tondũ korwo nĩ othe mekaga ũguo maya matingĩrarĩ mohoro atĩ agakorwo akĩonania arutwo barĩdi tondũ nĩ marakoretwo makĩaga nguo cia thĩinĩ arutwo airĩtu na nĩ wagi. Na ndio no ngĩndiru na kesi ĩno tondũ haha ndio kana bũrũri ũngĩkorwo tigarĩte harĩ gũtuĩka nĩ twakinya hau. Thirikari nĩ ĩrore ũndũ ũyũ na ũrore na tũmenye ũrĩa kũrathire. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Caston nĩwe wanjĩra ndeto ĩno nĩ ndeto njũru mũno na ũgakiuga ongo nĩ gũthiĩ Kenya reke ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mareke tuge bũrũri ongo nĩ kwendio nĩ wendio kũrĩa mwena wa Maseno ĩkoragwo kũrĩa Gĩthumo, nĩ mũhaka-inĩ wa Gĩthumo na kaunti ngĩrĩ hau ũguo ũkĩhetũka harĩ ũkũhetũkĩra Gĩthumo hau niho Maseno ĩkoragwo. Ona ndimenyekaga wega kana hihi ĩrĩ Gĩthumo kana ĩrĩ Kakamega kana ĩrĩ nakũ, no ĩrĩ hau mũhaka-inĩ.
nĩ kũrageire ngari ici nene igakorwo ĩ kwa borithi na ĩkaiyĩrwo kwa borithi. Atĩ kũrĩa ũngĩthiĩ kũripota ngari yaku nĩ yaiywo, kũrĩa ũngĩthiĩ ũheo ũgitĩri, kũrĩa ngari ĩngĩkorwo ĩna ngere, kũu nĩkuo ngari ĩraiyĩirwo. Rĩu bũrũri-inĩ ũkĩagĩirwo, rĩu nĩ harĩ handũ ũgĩtigarĩire rĩu. Ũcio nĩ ũngoma Kenya nĩ endio, tũgayane mbia Kenya nĩ endio, tũgayane mbia Kenya nĩ endio, tũgayane mbia Kenya nĩ endio, o mũndũ ciake. No gitĩri nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Niĩ ngona nĩ tweteire mũndũ na ndiũ kana nĩ gũthiĩ bũrũri ũngĩ kana nĩ atĩa. Ndĩrathikĩrĩirie mohoro gũkũ kwa Inooro, hĩndĩ ĩmwe ndĩrakinya nginya handũ ndĩramaka. Ngari ĩmwe mũthemba wa taxi nĩ harĩa itũra rĩa Kangarĩ, nĩ hakuhĩ na thukuru wa Njiri. Hau Njiri mũndũ akaneo mũrigo, mũndũ wa taxi akerwo mũrigo ũyũ harĩ mũndũ wetereire, ona nĩ ingĩathiĩ awetereire harĩa stage Kangarĩ. Kuma Kangarĩ nginya Njiri nĩ kilomita itangĩkinya 10, nĩ kilomita nini mũno. In fact ona ndeciria nĩ ta 5 kana inyihere hau. Koguo no mũndũ ũkũnengere mũrigo. Hĩndĩ ya mũndũ ũcio arathire araga mũrigo, araga mũndũ ũrĩa kũnengera mũrigo, ũkũmwetereire stage, ararigwo nĩ atĩa harathiĩ, arahũrĩra ningĩ mũnei mũrigo anga ndarakĩmũnete thimũ. Rĩu ararigwo gũthiĩ kũrora nĩ mũndũ mũrage, akohwo agaikio ikũnia-inĩ na rĩkohwo wega, atĩ ũcio nĩguo mũrigo ũrĩa gũtwaraga. Rĩu ta njĩrai mũndũ wĩha. Bũrũri wa Kenya rĩu tũngĩkiuga watigara ha. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, reke njuge mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Saturday, tondũ kũrĩ maũndũ mangĩtũma mũndũ agĩkue ngoro, no kũrĩ mũthenya wa Jumamothi nĩ mũthenya ũrĩa tugaga nĩ wa gũkũngũĩra. Na rwĩmbo rũrũ na tondũ ngũrũthaka ti rwega andũ arĩa magũkũngũĩra, tondũ nĩ rwĩmbo no imagine andũ mathiĩte gũkũngũĩra harĩa Heritage Naivasha, atumia 13 magakorwo nĩ mateo. In fact ona mũithĩramu wĩ hau akauga no arĩe ngũrwe. Ai, ona harĩ mũkũrinũ ta wa Ndaro maikirie kĩremba mũhuko. Twainire kwanyu njogo ikĩihũrũire njĩthĩ, twarũthĩire Heritage ĩrĩ Naivasha, atumia ene mateirwo 13. Korwo nĩ ndoĩ kũina ndĩmatigithanie, ingĩanĩrĩire mũndũ agĩkunywo nĩ mũka, kiuga nyinũke na nyakĩnywa nyũmbaga, gĩtĩrwo borithi kaĩ kwenda na rĩhĩtia. Ũyũ mũhonoki ndarĩ rũtharia tekaga, no Ngai homa icio tũtigĩrie njaũ. Nĩ ũrathiĩ ũrahinga tũrahinga tũkĩonaga, nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo. Wanjaũ arĩ harĩa Cool Rivers aranjĩra nĩ makenagio njongi kũrĩ hĩndĩ igakunywo, na nĩ ma njongi nĩ ikunyagwo. Kũrinũ iremba ikĩumwo mĩhuko, mũithĩramu ũmwe akiuga no arĩe ngũrwe, ngemi ciaihirwo mĩthwe gĩkĩre gandare, rugarĩ wa nyondo Kariũki ndũngi mambũri. Nĩndirĩ ũhinga nĩ nyinaga Saroko, ndoiga nĩ thĩnjo mayũkagĩrĩre anoru, maitũ njĩraga Mũriũki nyaga mahora, no kinye ũgĩ mũkingo nĩ wa ciũmbani. Ũyũ mũhonoki ndarĩ rũtharia tekaga, no Ngai homa icio tũtigĩrie njaũ. Nĩ
Ndĩũrathiĩ ũrahinga ũrahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo. Ũyũ mũrimũ wakire ũkĩinamia thoko korwo nĩ tene na Naivasha ingĩarĩ na mũka gwitũ ngĩarũtara mwere nĩ ũrĩ mũthurĩre kaba ngoma ũĩ no ti mũraika mũgeni kaka kagica reke tũkaine mũthenya tondũ nĩ gwatuka no tukũ ndwĩtumwo Kenya no tũkonana no irĩma itacemanagia mũndũ arĩ kũnyua nĩ anyue na inũkĩre mũka ũyũ mũhonoki ndarĩ rũtharia tekaga no Ngai woma icio tũtigĩre njaũ. Ndĩũrathiĩ ũrahinga ũrahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo. Mai muone Yedi nakuga nĩ ũtukũ tũigagwo horo iti ciakora maende itire cia hinya kĩndũ kĩmũrĩo gĩtininaga ng'aragu korwo no njũrio Naivasha ingĩgakothoni Yedi nakuga nĩ ũtukũ tũigagwo horo iti ciakora maende itire cia hinya kĩndũ kĩmũrĩo gĩtininaga ng'aragu korwo no njũrio Naivasha ingĩgakothoni ũyũ mũhonoki ndarĩ rũtharia tekaga no Ngai woma icio tũtigĩre njaũ. Ndĩũrathiĩ ũrahinga ũrahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo. Nĩ wega mũno mũirũrĩ wa Komothai ũranjĩra nĩ igakunywo na nĩ ikoretwo igĩkunywo. Na rĩu ciatigara ciĩna ndagĩka 28 nĩ thaa 1:28 na tondũ Wandaro nĩ akinya reke thake rũmwe tu rwa nyama-inĩ nĩgetha kuma hau rĩu ndicoka gũthaka rũngĩ rwa nyama-inĩ o kinya rĩrĩa rĩkorwo akĩehera. Ndiũkaga nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ ngatho akoragwo arĩ no kwania rũrũ rwĩtagwo ya rwanio rũinĩtwo nĩ Albert Gacerũ wa maitũ rũkinyĩre Cebeci arĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Tira kona ne kama wendo vitore onesiora nagatobo karoe deweza bioliganire mutukanio wa wendo nagwa unyume kiongo getomine nyonete ndore dio kaiganira ono eyo maduka na miongo na kahorora sikengeria na mileo ya morondo kaiganira wewe mburi ya rwanio ere kuago na rwanio wewe mburi ya rwanio ere kuago na rwanio wariganĩirwo nĩ arĩa twarutanirie na mĩtwe ya yothe twĩtire tũkiuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũgakimanĩria ũngĩ na nĩ tũirĩtu twakwa twathengeũra karamu bairo ciothe cia wendo kĩhinga na kĩrĩkia kĩambĩrĩria gũkũina ta mbũri na mĩgũnda githĩ na mwena ũrĩa ũngĩ tũire ũkimanagĩria bekweri ya rwanio ĩrĩa kuagwo na rwanio bekweri ya rwanio ĩrĩa kuagwo na rwanio nĩma ya rwanio ĩkuagwo na rwanio. Nĩ wega mũno Ndirango wa farm ko kũrĩa Sagana. Nanonderetwo nĩ arata atĩ wendo iganagĩra na ngero wa irimũ menya kũikia riko na nyingĩtwo nĩ wũiru maraigua nĩ ũndũ waku githĩ nĩ moĩ mũka mwerũ nĩ arĩ magambo atĩ ingĩthiĩ thabarĩ we nĩ wona kamweke gakũrana
kweli kweli ya rwanio ekuago na rwanio. Anthony Jage wa Nation Newspaper, asante sana. Ekaba modufare tono nyore stage na Yohana Matato tore hando tangioya bakamete huruma dodora bei ya badi konge toana nawe didi agana dayo neko gaida yoniando wai mo magadeka kidene godekere no mona kete nawe masoka maririkana oria mangi manageria masoka maririkana oria mangi manageria. Onawe Simon niwe chairman wa boda boda hali ya mwena wa Zimmerman yakuagira hau base akajira ru ni rwagira ati rwitagwo ya rwanio tongethie handu nawe kwiyonyweka mucuba ugaga ndungikunda tiona nduri wakunda njugage wikirumia ati kanyuaga umote na githe wikari mwendwa na ukanyua thakame kiuga ni Jesu mwambe githe ni muici mwambe kiuga ni wa mathia githe ni wa mahiti neitari ho munyuaga na rume mugacunga na riria ndiho mwendwa wewe thiki Maria na riria ndiho mwendwa wewe thiki Maria kuria woiguaga atia riria wengũgũthaitha ota mwana wa itunde ngakwĩra ũtige mwango na ndũrĩ witũ mwendwa kana wa ndĩra citũ ngakwĩra mũka mwega nĩũgĩa mĩtugo mĩega kweri mbũri ya gĩcenji no kinyĩrie mĩrĩo nayo ngũkũ ya gĩcenji no kinye hurie kĩara kweri nyau ya gĩcenji no kinyĩrie rĩambĩa nayo mbũri ya rwanio ĩkuago na rwanio nayo mbũri ya rwanio ĩkuago na rwanio. Ona mundu wi haria etagwo GT ari haria gikomba aranjira nima kuri gugikinya hau ni uguo kibungo kimwe gia guthahura nigetha twanjiririe na Reverend Wandaro o kimwe gia guthahura. Riu hau ni thahurite tondu riu ndi cia kuria mwena uria ungi mbere nyuma cia nyama-ini kwirwo atia Wandaro nie njagirite wega ta wega guo mwene yes na ndie na kauru na thayo muingi muno na ni wageithio ni mundu gwitwo wa Njau haria ku Rivers na aranjira atiriri ndakuria hindi turigite kurara hau na Joyce Hĩndĩ twari mathiko ma my sister rĩ ithuĩ na Joyce tũgũthiĩ hau tũkeigĩrĩra tuonanaga na Wanjaũ rũcinĩ anjũragia ũkarara na ndũngĩnjĩra yes other is na ũndĩ na thayũ ndageithia mũthikĩrĩria wa Inooro mũno rũcinĩ rwega nĩguo niĩ njĩtagwo Reverend Zachary Wandaro na ndĩ mwega ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesu nĩ ndagĩkena Reverend rĩu rĩ maundu no marathie na mbere na ndiũ kana riria mwari arutanire ni kuri maundu mamwe mwathomithagio na harinde twirahanikire na kuu kwanyu itari njega kuria gwitu Njoro na kuu uguo no tutigutinde tukimiaria ni uri meiguira riri miene ingi otherwise kwero atia ni njagirite tu ira ndirari kwanyu ndironagia athuri turari nao turari na njamba itagwo Chege twitaga CEO na muthuri ungi witaga twitaga Alois Ng'ang'a Mr Alois Ng'ang'a tondu ni turathiite kuhurukio umwe witu wa itura ritu muthuri uretagwo Muhoni turari kumuhurukia haria mbere ya Gitugi hau uguo mbere wahituka Gitugi matuka-ini ri ndirakigereire o hanyu na ndirakiona kuria nikuo kwa mwarimu ndigwa riu uri gukinya hau ri murari Gitugi ni ukwihituka Gitugi hani hau uguo
niguo andu aingi matiyo nginya gitugi kiugite atia hau niho ungirora we hau niho gitugi niho handu haria iguru muno kuguothe niguo ni urona miena yothe na hau nguririkana 1952 niho Kimathi atukorire nake handa gitugi kia bara ya Mau Woiga akimukora ni twakiri ho aya 52 yo kai ndeto gitugi kia bara ya Mau na nginya andu aria agitugi matoi hau niho kia handirwo ni Dedan Kimathi wa Aciuri amukora atukorire riri hau niho ndirenda muno kuigua ndu twari na andu angi ta Waiga Njondo Tono ni twari na mundu ungi wari wa bata muno wetagwo General Kago na General Mathenge riu ni hindi twebangaga riu hau niho agitukorire na akihanda gitugi kia bara ndagutire bara roro cio niguo riu ndirwo kugeithie muno ni andu aitura riu yes tondu we wi mwire ni twirigite kwendia kairitu gakwa gegwitwo Njeri yes na mwanake uria wakagurire ugwitwo James Mwangi wa Ndabia ni aitura riu ni agitugi o hau mbere ya gitugi ri yes hau mbere ya gitugi he karitwa ke hau ndiramenya ne hatondu hau ne ndihoi wahituka gitugi ri yes tutuka tu tungi twitagwo atia umete na Kangema hau ndirahamenya tondu no kwanjia guikuruka no ni ngukihamenya ni hari muthuri murata wakwa ukoragwo ari sub chief na hau na ni aukinyandikire tagwo wa Mbia turari na hau yes tutongoretio ni kanitha wa Full Gospel wa guku gwitu Kid Farmer ko Gikuyu yes na Bishop Gitonga araruta igongona riega muno na aratuhunjiria wega muno na andu ku kwanyu ni akiririria pio marakiririria muno turagia na igongona riega ni ngenaga muno niwe tondu kaingi tariu mukuri nuri ndendaga kugweta kanitha ungi nake wakathoreki ndendaga kugweta kanitha ungi nowe nducaguraga ni ndakwirire atiriri yes ndakwirire ni nguranite ndini ri ni ngwataniro cia andu tondu turia meranaga marikaga na matarikaga magetha tumihari tuigana na twa Biblia twa gu support maundu mau riu magathondeka aria matarumagirira tundu tuuri tiega no tundu twi Biblia-ini moya tutatutuna mihairie wengi othe matigari nayo ni ria aria mahingagia riu gutinda ukiruira maundu macio mwarimu mucwe na by the way leke huthire kanya gaka gutariria andu wega yes ati ithuothe ri thiini wa bururi wa Kenya ni twi kindu gitagwo syllabus yes na ciana ciothe ithomaga na syllabus imwe akone ta aria me form 4 uria wituru kana uria wi Rundua uria wi Mombatha uria wi Nairobi gatagati othe mathomaga na syllabus imwe no cukuru ici mathomagira ni tofauti niguo tondu cukuru imwe ni iria twitaga polling station yes ta kuria nie nawe twathomeire no ni kuri inge iria cietagwo group of schools yes na inge cietagwo international schools yes na inge na national yes tondu riu no waigua ni ire marungo yes hariri riu ri mundu uria wahetuka wega ri kana uria wi ngathi ya iguru etagwo iria national yes iguru ogo ni anake hari Mang'u hari Starehe hari nyamu ingi iretwo Alliance yes riu ucio agacungirwo hau hagoka national cia keri icio ni akagumo hai Murang'a hai mithemba iyo riu we wahetia hau ni uguthinge ciho ikirathi kingi oro kiiguru niguo riu nginya hari urikorwo biu wene wagaraini piu uthie riu kau getagwo guo riu ka polling station keho guo na turathi tunana ringi ona wabici ndihingagwo no atariria muno mwarimu mucwe yes muoroto wakwa uma kuga atiriri cukuru icio ciothe o hari ri akorwo ni cukuru thiini wa Kenya ri na ithomaga na system iria ithondeketwo guku bururi-ini wa Kenya ri tariu iria irathirire irathirire itagwo 844 ri ino irathira ri cukuru icio ciothe ithomaga na syllabus imwe oguo utiganu wa cukuru kiria gitumaga wone arutwo makigianira macukuru macio na kiri na competition nyingi ri no igwa syllabus ni imwe tugianagira iundu cietagwo extra curricular activities uhoro cio waguuriirio muthuri twitaga Elder Timothy Waweru ati makanitha maya mothe urona mahuthagira syllabus imwe twitaga kirikaniro niguo
Oguo tondu turia tutugiaga gwa kurino na furu na idi na gathoreki na bithi na ngirikanire ciitagwo extracurricular activities. Yes. Ati gwitu tutiekaga ona ni maundu extra gwitu tutiekaga ona tondu tuothe ni extracurricular activities tondu syllabus itu ni imwe itagwo kirikaniro. Mundu wothe angirikia gutauka uguo mwarimu mucio ni dini itu na yanyu tutingikagiana tondu ithuothe ri turi a Kristiano maundu mau mangi mothe motiganu wa mwihumbire murire na mikire ya maundu ri ni extracurricular activities. Ati cukuru itu ni ri bathi itu ni ri swimming pool ithuĩ gwitũ ni turi kiwanja kihana arena ithuĩ ni ithuĩ tutongoragia mathako make ni ithuĩ tutongoragia nyimbo iria mwarimu mucio akoragwo adjudicator. Icio ciothe ciitagwo extracurricular activities. Extracurricular activities itire syllabus-inĩ no kuri co-curricular no guo cietagwo no hari iria ikoragwo ire syllabus maundu maria mabatari maria maditamainaga ri ni maria me thiini wa syllabus wagiririe thukuru githomo na certificate yaku ukaheo ni performance yaku kuringana na uria wa understandire maundu maria wathomithirio kumana na syllabus. Na riu undu ucio tu tungitauka uguo mwarimu mucio nie na tungatiri aria angi tutingirwa o mundu akigeria ku defend udini wake tungiroira undu umwe tukirwa na mehia niguo na tho itu ni common tho itu ni shaitani niguo riu ni undu ucio nikio kiguaga nie ndire bara na maundu macio na ningikenaga muno ni mwathani kunguuriria uguo njiraga andu kiria kibata muno ni mundu kumenya uria metaino na Ngai wake warikia kumenya uria mwetaino na Ngai tondu dini igukinyagia o mbirira-ini tari muthiri ucio turamuthecereria mutharaba muno tukihoyaga kuma hau tutiri horo ungi wake turenda horo wake wathirira hau na niguo by the way hathiaga atire undu ungi riu kuu kungi niwe na Ngai wake niki tumaga andu matiganirie Ngai na kwa Ngai nikuo tugatura miaka iria mingi gukira ino 40 twinayo guku kuria tugaga ni tene na tene ni undu ucio niki ari wega andu guthingata Ngai gukira udini no riu udini wonagwo wi bata gukira Ngai tondu udini ni maundu maronwo na maitho no Ngai ndionagwo na maitho gukorora uguo mwarimu mucio ndingimenya ati wi murata wa Ngai gukorora uguo ndingimenya wi mundu wi tha maundu macio ma Ngai mana thiini mationekaga ni maciaro ma mutuonaga no maundu ma udini ri akirito gwe ru njohete kiremba no tagio no tigo mutumu mutangiona no tarona ndi mukurino riu andu magikagirira tundu tu magatigana na maundu maria Ngai ebata namo macio mana kuu thiini njitikiria mwarimu mucio ngikuhe ngeithi icio ciothe kuu guothe thiite na ngiragwo ni andu ngugeithie na uhoro ucio ukiri mwega riu muthi ndoka twariririe topic ya mwanya ni turarikirie kwaria uhoro wa ndeto cia micii iria turaragia cia thuri na atumia riu muthi ndirenda twarie mwarimu mucio uhoro wa topic ndireta the future is the youth ni uguo riu tugicokereria niguo thutha wa ndagika nini tu ni tugukorwo tukiingira hau haretwo the future is the youth ati uturo uria uroka ni mbeu njithi ingira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wigwatire airtime na besha wanywa soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258 mawatho na mitaratara kuhuthika. Rucio rwitu ni mbeu njithi ni hotuko tugicokereria no ni wega nyambe ngwire ni ndiriu kigambite bwe tondu riu haha ni weekend ya muthia ya mweri wa kenda na ringi hihi wi hau na nduri mbia na ni urutagira wira thirikari niwe witagwo civil servant kuri andu metagwo my mobi ni makoragwo magiguteithia magakuhe ngombo nigetha musara waku oima ugakorwo ukiriha my mobi ni ukumakinyira kugerera *531# no thimo yaku okuoya tondu ni makoragwo na my mobi civil servant emergency loan no *531# wona weka uguo ni ukorwo giteithika ngakwira umuthi ni Saturday no ukorwo kihura nguo gwaku kwanje tawe wi guku Nairobi no ukorwo githambia nyumba ugika general cleaning na hari handu guthiaga no ukorwo ukioya thimo yaku uthie hare ha Citizen duka
uingire thiini wa app ya Citizen Duka ukorwo kigura indo nduka-inĩ thiini wa supermarket ati urenda mutu uriku urenda mutu wa kambuni ino urenda ki riha ureherwo nginya gwaku nja na kureherwo ni ciringi 200 wona warikia kuriha na nduthi. Wingo niho ngwirire ona no ukio ugure ucoke ringi ureherwo na nduthi ya Wingo. Nawe ungikorwo wina ngari nduthi wina rori igira kuria kwa Wingo. Wingo ri ni andu mamba kurorwo wega nawe ni uguthurimo wega indo ciothe nigetha no gikua muthi agakorwo ni arakena. Nawe wi muthi tiga gwetha app ingi hari ugukorwo gikombora taxi kana ngari igira ya Wingo. Kuingira haria ha Wingo ni thiini wa Play Store kana App Store na maundu maku magakorwo ni maroka wega. Ni ngwiraga nduguturoro handu hamwe ni wagirirwo ni gukorwo kiururanga ha ti ndai kwira riu ugithie ni tuge ta Masai Mara ihinda riri ugithie Mambatha uguthioro uguo ndubangirwo ni andu aria moi maundu na metagwo View Travel. Namba yao ni 0703 254 254. Good morning. Wauga rucio rwito rucio rwito yes rucio rwito mwarimu mucwe ni mbeu njithi na uhoro ucio ngiwaria mwarimu mucwe ni ngwaria no ritu muno yes tondu ni kuhanite ta rucio rwito ruri umuthi tu yes tukaga gwiciria uhoro wa rucio rwito in terms ya kurumbuya mbeu njithi na uhoro ria wa mana wa kwihokeka ni ati ona tugaga ruru rutari njau ni kuhuka ruhukaga akirima uguo murimi wothe wi bata na rucio rwa urithio wake arumbuyagia tucau tondu ni aramenya ng'ombe ici nguru irakamwo na ndego ici iraruma ni nginyu ihinda ria guthinjwo yes na ciarikia kwehera njau ici nacio nicio igakorwo ci ruru rwake nikio wonaga muriithi ebata muno na ruru rwake yes. na muno njau ciake na turi tondu ni ruo ruru rwake rwa rucio yes no umuthi umwarimu mucwe mbeu njithi ni mahanite makaigua ta matiganeirio na ndoka umuthi kumomiriria na ndirikanie ithuĩ na ithuĩ arĩa twĩkuo rĩu tũtarĩ andũ ethĩ atĩ rũcio rwitũ rwĩ moko-inĩ ma mbeũ njĩthĩ rũcio rwitũ nĩ mbeũ njĩthĩ rũcio rwitũ nĩ mbeũ njĩthĩ bũrũri ũyũ rũcio rwaguo rwĩ mbeũ njĩthĩ nĩguo nĩ ũndũ ũcio mwarimu mũcwe mũndũ wothe ũgũthaka na andũ aya metagwo mbeũ njĩthĩ kana yuthi nĩ mũndũ ũrathaka na rũcio rwa bũrũri ũyũ yes na rĩu rĩ tũgĩkĩaria maũndũ maya mwarimu mũcwe nĩ ngũigua ndĩna kĩeha mũno tondu turaria maundu maya hindi iria arutani a university magomete niguo hindi iria magomete ni kuga mbeu njithi ndirathomithio yes hindi o mbeu njithi itarathomithio ni kuga rucio rwito ni rurekereria ni rutiganirie niguo tondu arutwo acio me university na acio me secondary murutwo ucio wa primary uraconorithirio faredi ni gukorwo atari na thuru ya thiini ni mundu urathaka na rucio rwito yes na ndungimenya na ucio na nuga niwe ugaturuta thina-ini mwarimu mucwe ndoka kwira mundu wothe urathikiriria wa mbeu njithi ati no umuthi ena thina rucio maundu maya mothe onaga mena andu aria matari ethi niwe winamo yes rucio niwe wina mugunda rucio niwe wina biacara iria nene muno mundu ucio mwithi urathikiriria rucio niwe mena kanitha uria munene muno niyo magakorwo makihunjia kuu magitungata rucio niwe mena biacara iria igakorwo ci nene muno na kambuni iria nene muno rucio ruothe rukoragwo rwi moko-ini ma mbeu njithi tondu tuticokaga na thutha tuthiaga na mbere niguo riu ithu andu aria twikuo tukinyitie miaka ya kuhituka mbeu njithi mwarimu mucwe miaka iria mingi ni iria tuturite iria minini ni iria tutigaritie uguo andu aria mena rucio rwa kurora mbere ni andu aria metagwo mbeu njithi niguo ni undu ucio mundu wothe urathikiriria hau wa mbeu njithi ndagakue ngoro tondu kiu atari no umuthi rucio agakorwo nakio maundu maya mothe marona mena athuri aria mekuona atumia nyumba njega migunda minene ngari njega maundu macio mothe rucio me moko-ini ma andu acio metagwo mbeu njithi yes uguo ndagiuka kuga ni wega muno mbeu njithi ithondekerwo muthingi mwega umuthi tondu na guku turorete muthingi uria tukumakira niguo ugathondeka rucio rwagire yes niki atari wega ona hanini guthaka na githomo tondu githomo ni umwe wa maundu maria make muthingi mathondekaga rucio rwa bururi yes
rucio rwa bururi uyu wi moko-ini ma andu aria me thukuru umuthi tondu nio turatigira. Yes. President uria wi ho umuthi ri he hindi ari mutongoria wa mbeu njithi metagwo Youth for Kanu 92 Youth for Kanu 92. Yes. No muthi uti mbeu njithi hindi iyo ari Youth for Kanu nitukinyite rucio ruria rwari ho umuthi uyu niwe muthamaki wa bururi uyu. Niki atari wega ona hanini guthaka na rucio na guthaka na rucio ni guthaka na mbeu njithi a umuthi niguo mwanake ucio rona hau na muiritu ucio guthaka nake ni guthaka na rucio rwa bururi uyu. Mucio ucio waku muthuri uyu na mutumia uyu mucio ucio waku indo icio ciothe wihuithanitio gathukuma indo icio ciothe itiro ndu igaguteithia rucio igateithia mbeu njithi aria meho umuthi. Yes. Na nikio ndakwirire atiriri undu umwe ukoragwo wi wa bata muno thiini wa muturire ni kwambiriria undu tondu mundu utambĩtie undu ndari undu angirikia. Ciana icio njiare umuthi anake na iritu nio rucio na nio hinya na uhoti wa bururi uyu. System itu ya githomo umuthi ingikorwo ĩ weak ndingihota guthondeka muthingi mwega wa rucio rwa andu acio ethi. Tere riu irarehirwo iho tondu nie ndimigereire ni nyamu itaramenya mbere kana thutha. Asa no ria mundu kare bara muno na maundu ma mwambiririo. Hapana nduri hindi ungikorwo ati thirikari ni roiga mathabu matigwekwo kiumia giki ikinina ninge kiumia kingi ikauga ninge ni makuwekwo ni handu hatari na direction na handu hatari na mwerekera thiini wa githomo kitu kwamba ukiria hanini. Makombeini mesiekora kaiwaga isokoro tegai matu tuna ndoiga tuna nemosioe lesio itomaga igwa mugunda itikauke tuna ndoiga tuna nemosioe lesio itomaga igwa mugunda itikauke nema mbeu njithi thuna nicio itumaga igwa itikahuke. Ere ndakuigua. Yes. Ndageirie ndice besh. Yes. Na jamba itagwo sa Nixon Borough of Ndugire. Yes. Na Shadrack Buto ni ndakuona kou. Andu neige ona kigao ciwa waimiri arauga geithia mwarimu muno. He jamba itagwo John Kimani Ng'ang'a Eroda wa kanitha wa PCA retired. Arauga ngugeithie muno. Arauga wagiria gwitwo professor. Maura Upedo arajira ati maundu ni maingi matari maringirie ati kuri na anake a nyina umwe eri maratharekeire mwari wa nyina maramurumia bara njeke tauthi ati tondu ni ahikio ni mwanake uria matarendaga. Ndeto ndirathia koguo harekithia atiriri ni anake anga atatu ni na guku Naroko. Yes ni Naroko. Anga mwana wa mwairetu wa waracoka na kuratuika acoka ni video irariho arakorwo bara kiudutho nigetha acoke na kuanga kindu kia muthemba ucio ina mende acoke kwa muthuriwe nigetha ndagoke kumagia na mugunda na ni arona nagio ucio ni ta mundu wihotete ni ndeto ina kiha no umwe wao ni munyite ona manjire kunyitwo the ona ngwĩcia magwethwo nginya marutwo irima rĩrĩa marĩ ona rĩrĩa tũraria ũhoro wa wega wa mbeũ njĩthĩ mũndũ mangĩ ta macio nĩ marahaka gĩko nĩ marekĩra gĩko rĩrĩa tũraria ũhoro wa gũthondekera mbeũ njĩthĩ rũciũ rwao nĩ ũndũ ũcio tũgĩthiĩ na mbere oro ũguo tondũ rĩu tũtikĩrĩ ũndũ tũngĩkiuga mwarimũ mũcio tũkĩaria maũndũ maya rĩ nĩ ngwenda kwĩra mbeũ njĩthĩ atĩ mathĩna marĩa mbeũ njĩthĩ ĩragerera ũmũthĩ ona andũ arĩa othe manakorwo kuo ona nginya rĩrĩa Daudi arĩ mwanake rĩrĩa twaragia ũhoro wa Juthubu we mwanake mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ciothe nĩrĩ o andũ nĩ marĩ mathĩna marĩa mageragĩra o itĩna rĩa ũtũũro o itĩna rĩa mũtũũrĩre nĩ rĩrĩ moritũ marĩa matwaranaga na ihinda rĩu
o season nĩ challenges ciayo ũguo mũndũ ũcio mwĩthĩ ũraigua ena mathĩna maingĩ na moritũ maingĩ ndagecirie atĩ no mena mathĩna ona ithuĩ twĩ mbeũ njĩthĩ kwarĩ ona mathĩna ona hĩndĩ ĩyo ndiguo andũ aya ũrona very successful thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ magacĩrĩte wega marĩ andũ ethĩ marĩ ona mathĩna mao. Yes. Muthuri murata wakwa gwĩtagwo JK kukuria wa JK Stationers harĩa Gĩkũyũ. Yes. Nĩ ũmwe rĩu andũ arĩa Gĩkũyũ ũngĩenda kwĩrorera ũtũro wao no kenerere ũkĩmerorera. Warora mũraũ ũrĩa athiaga naguo, warora mũciĩ wake maũndũ marĩa namo, wathiĩ harĩa JK Stationers kurigania na Equity Bank harĩa Gĩkũyũ. No muthuri ũcio anjĩrie na kanua gake mwarimũ mũcio mũndũ mwĩthĩ hĩndĩ athiũrũkaga na ikonia akĩrogotaga takataka akendie. Nonaga andũ arĩa marogotaga plastic nĩ ndiramona makarogotaga cuma kagwĩte thĩ nginya mbũrũti na nati mathia makĩũnganagia. Yes. Hĩndĩ arĩ ũmwe wa andũ tacio. Tondũ o ũndũ wothe nĩ ũrĩ kĩambĩrĩria kĩaguo na kĩambĩrĩria kaingĩ ndakwĩrire mwarimũ mũcio mũthingi ndũkoragwo wĩ mũthaka. Mũthingi wa nyũmba ti mũthaka ona ndwĩkagwo finishing. Mũthingi ona ndũhakagwo rangi tondũ ucokaga ũkahumbĩrwo na kũu tĩri-inĩ. No nĩguo nyitagĩrĩra ũthaka ũyũ wothe tuonaga wa nyũmba o yothe mĩrirĩ ya mũtĩrĩ ti mĩthaka ti kĩndũ ũngĩenda kwĩrorera no ĩhithĩtwo na kũu tĩri-inĩ no nĩwe nyitĩrĩire mũtĩ ũyũ wĩna mahũa, mũtĩ ũyũ wĩna matunda, ihũa rĩu wonaga ithaka wendaga kũhũrwo mbica narĩo rĩnyitĩrĩirwo na kũu thĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo mũthingi arĩguo mĩri. Yes. Na nĩ kĩndũ ingĩ matiendaga kũririkana na kũu moimĩte tondũ gũtiarĩ kwega. No o kũu gũtarĩ kwega nĩkuo gwathondekire mũthingi. Yes. We nĩwe twaririe nawe ha mũthenya ũngĩ tũkĩra na mũrata witũ nawe wĩtagwo Charles Njiro Mukombozi. Yes. Hĩndĩ atumagĩra andũ iraka. Kũrĩ hĩndĩ arĩ bundi wa nguo. Ni fundi wa nguo. Yes. Na wĩra ũrĩa warĩ mũnene wa fundi wa nguo amĩaka ĩyo mwarimũ mũcio ya gũthondekerera gũtirĩ nguo njerũ kaingĩ ciatumagwo nĩ mabundi tiga uniform nĩ iraka matumagĩra andũ. In fact ũngĩthiĩ harĩa Nice ũrore tondũ ũyũ nĩ city hau rĩ. Yes. Wĩrwo nĩ ha Mukombozi rĩ. Yes. Ndũngĩcoka gwĩtĩkia atĩ nĩwe wanjĩrire ngari ya Subaru ndangĩgũra. Nĩguo njĩrire tondũ arĩ na Subaru gake ka mbere na gathiaga gagacomoka kũgũrũ rĩu ona Subaru ta icomokaga magũrũ ona gatarĩ mũtugo wacio gũcomoka magũrũ atĩ gathiaga gacomoka kũgũrũ gagathiĩ akonaga kũgũrũ kwĩ harĩa mbere. Ndarika rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũini ndirarika nĩ rũkorwo inĩtwo atĩrĩrĩ mathĩna monetwo nĩ arĩa meno tonga nĩ maingĩ mũrata marĩkia gũtonga gũtirĩ ũcokaga kwaria cia mathĩna. Tondũ kũu nĩ twoimire mwarimũ mũcio ona ithuĩ rĩ ona niĩ nawe rĩ ona gũtuĩka we nĩ wonekaga ta wĩ wa dynasty tondũ kwanyu gwakĩrĩ kahũa no ithuĩ kũrĩa gwitũ niĩ nĩ ũkuona kũmunya ithuki na gũcina makara. Niĩ kũmunya ithuki ũguo na gũcina makara akĩrĩ kuo ndarutaga pocket money yakwa niĩ ngĩcoka high school tũkĩhingũra kũmunya ithuki na gũcina makara. Niĩ kũrĩa ngaigua nĩ ndahũna wega rĩ nĩ ngĩhe rĩrĩa ngĩririkana ndĩte ngahũna nĩ ngĩhe. Rĩu ũmũthĩ ngwĩrire tũraria topic ndĩreta the future is the youth. Na harĩ thimũ ĩmwe ngwenda wandĩke hau gũtirĩ mũnini mũkĩa tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrate mwĩhoko na ihenya mũno na ĩkanyua nyamũ ingĩ njũru mũno. Nĩkĩo tuga tũmere atĩrĩrĩ kĩu atarĩ no ũmũthĩ atarĩ tondũ rũciũ rwake rĩ rwĩ moko-inĩ ma Ngai. Ona harĩa ĩngĩ ya Gĩkũyũ ĩragwo njamba nyinyi ndĩnyakagwo. Ta rĩu ndĩronete njamba ĩmwe njĩthĩ mũndũ ũyũ cati yake hĩndĩ ndĩrarĩ na haha kangĩ marĩ nĩ rengekete karaini ka mbere ĩkarengeka kangĩ kara ĩkarengeka kangĩ komũ gakoragwo hau rĩu ĩgakinyĩra karĩa tatuĩte nĩ karĩa ka mũthia twagĩcirutaga kara yothe ĩgaikara tarĩ cati ya mũhunjia. Ona nĩ yagarũragwo karĩka ka mwena ũyũ rĩ ĩkagarũrwo rĩu gatigare karĩa kangĩ akĩrĩ kĩo tugaga tũrĩ o kuona ciathira kara. Yes. Mũndũ ũcio wa mũroro ũrĩa aikarĩte agacoka oro we rĩ
ena kagombe ng'ombe hinju muno ng'ombe no ri nayo ne ahunire tondu ng'ombe ndingitikira iciare mwana okay ikarite haria ikarite kana toria ikarite mundu ucio gacoka kona kirato kiria ari nakio agacoka agakwira atiriri onokeria na mbeu njithi we anginyitira ciringi igana na tuthigara ri ni muigane koguo mbeu njithi onayo ni kwendwo igie na kioneki na nikio riu uraria na mbeu njithi. Thank you. Good morning cihandite thaa igiri nakio ni Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mogene motare Inoro Oroshine. Thaa igĩrĩ cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ũtonga wa kura cirahinga makĩria ma milioni 7 gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩma-inĩ ũthiĩte na mbere kwagithia atongoria toro arĩa marenda gĩturwa kĩa ũthamaki mwaka-inĩ wa 2027 na aingĩ ao makoretwo magĩtuma thirito cia kĩũteti na atongoria Kĩrĩma-inĩ nĩguo kũmathondekera kĩng'aratũ gĩa kũingĩra gĩcigo-inĩ kĩu. Ĩrĩ nao aikari maroiga mekwamba gũthũrima arĩa othe meyumĩrĩtie makiuga matingĩenda kũgwa mũtego-inĩ wa gũtua matua magacoka kwĩrira. Johnson Mũrĩithi nĩwe waranĩirie na aikari kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Kauti Kenya to mĩiganu na Kĩrĩma nĩkĩo kĩnditamainaga no ũkorwo ũgũtuĩka president thĩinĩ wa Kenya. Ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua mavinda kwa mavinda nĩ akoretwo akiuga mũtongoria wa bũrũri nĩwe William Ruto nĩ akorirwo akĩũranwo na kura cia Kĩrĩma. William Ruto, you have lost a mountain. Let me advise you today for free. Forget about this mountain. If you want to be re-elected, if you have any plan for re-election, in your formula, in your mathematics, remove the mountain. It's gone and gone and gone forever. Nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩonekana gũkorwo ũkĩnyitwo mbaru nĩ mũingĩ na makĩria mwena wa Kĩrĩma, gũkũ ũkiuga ũrĩa agakorwo akĩenda gĩturwa kĩa ũthamaki no nginyagia agakorwo agĩũka mwena wa Kĩrĩma getha akorwo akĩaria na mũingĩ wa Kĩrĩma na akorwo akĩenda ngwatanĩro na njĩra nene na atongoria kuma mwena wa Kĩrĩma. Kura citũ cia Mount Kenya nĩ ikabota kũdetermine president ũrĩa tũgakorwo tũkĩbatara. Mangĩtĩkĩra kũnyitana matige kũrũgama andũ maingĩ ni kũigana. Kura cia andũ ma Mount Kenya nĩ ciga ikarũgamia president wa Kenya yothe nĩ cikauga na wingi witũ wa Mount Kenya nĩ wonanagia wega biũ nĩ tũkũhota gwĩka atĩa kũdetermine the president korwo no tumĩre ithuothe wega ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kuga. Mũingĩ ũrĩa ugĩte gwakuhĩrĩria gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 mwena wa Kĩrĩma nĩ ugakorwo gĩtumĩro gĩa ũteti na atongoria othe nĩ magakorwo magĩcera thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ makĩmoria kura. Tũgũthũmbwo mũno tũkahoya kura mũno na nĩ ithuĩ tũkanditamaini president kũrĩa kauma. Ruto nĩ ithuĩ twabĩire Ruto gĩtĩ nĩgetha thĩinĩ wa Central nĩ ithuĩ twarĩ na kura iria nyingĩ. Namba cia Mount Kenya region obviously no nginya ĩkadetermine no winner wa gĩthurano kĩu tondũ na ithuothe tũrorete hamwe ta ũrĩa ng'ondu iroraga. Mount Kenya rĩu kwoguo niĩ ũrĩa ingĩhoya really when it comes to voting tukavote ta block no tutigathiĩ kũnyaganio nĩ tũteti tũtena kũrĩa tũrĩ. Niĩ kũrora thĩinĩ wa Mount Kenya ĩhana figa ĩrĩa ĩhana ta mũbira ĩkoragwo ĩ block no ithuĩ tũkamũtunya. Mũingĩ wa Kĩrĩma na ũrĩa wakorirwo kiumĩra mũndũ kwa mũndũ hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 nĩ ũronekana gũkorwo kĩrĩra na njĩra nene. Iria cingĩria Ruto mũthenya ũcio nĩ cikamũruta. Gũtwagocaga na ndarama aingĩra nĩguo tũkagoca nĩ ithuĩ twamũthurire na no ithuĩ tũkũmũruta. Amepanga atume watu yake wagawanye United Opposition. Hatutakubalia yeye kwa sababu tukigawanyika atatuweza. Riboti Nuru FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tũthiĩ Nyandarua kũrĩa aikari itũra rĩa Mawingu gĩcigo-inĩ gĩa Karaũ nĩ morotete thirikari ya gĩcigo kĩu nĩ kwaga gũthĩngĩcĩra mabata mao ma kĩmũthingi. Moigĩte barabara nyingĩ cia kũingĩra matũra-inĩ itiragereka makĩenda ithondekwo nĩguo kũhũthia mĩhang'o ya ũkinyanĩria. Amwe na ũguo nĩ morotete seneta wao John Metho nĩ kwaga gũkũrĩra ngavana maitho ũhũthĩri-inĩ wa kĩgĩna kĩa mathukuru ma natharĩ ECDE. Patrice Mbiri nĩwe wamũkĩrĩte makaya mao.
thirikari ya kaunti ya Nyandarua ituthondekere barabara ici turathĩnĩka tondũ na kũrĩ ona mathĩna maingĩ korwo twĩna ma MCA genuine badirisha ndabatie gukorwo gĩtĩ-inĩ abatie gukorwo mũikie nja mbeca irora cia natharĩ ikora iria ingĩ ciothe ikora cia iharo. Aikari aya a itũra rĩrĩa Mũwingu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalau kaunti ya Nyandarua ũũ nĩguo matarĩirie mena kĩgirĩko na kĩnyamarĩko kĩnene ũrĩa morĩtie na kũhinyĩrĩria thirikari ya kaunti ya Nyandarua rungu rwa gavana Dr. Moses Kiari Badirisha hamwe na atongoria athure kũmatangĩkĩra makiuga nĩmariganĩire kĩũtungata ona vengia wa gũkoragwo marĩ mũhari wa mbere gũtana gũtinagio magoti. Wathi thirikari gũtirĩ ndawa ũguo nĩ ndĩroria gavana thirikari yake ya kaunti nĩ ĩbatie ĩrore mũikari wa Nyandarua na mamenye atĩ twamaikĩirie kura nĩgetha matũhe services. Barabara tarĩu kumĩria mĩrigo nĩ kũrakorwo gwĩ kũritũ. Gũkorwo na ihinda iritũ mũno no tũhe thirikari ĩtũkue ona tondũ nĩ kũrĩ resources cia gũthondekerwo barabara ici ĩtũthondekere. Araria ihinda-inĩ rĩrĩ seneta wa kaunti ya Nyandarua hamwe na ajumbe a bunge ya kaunti no mathiĩte na mbere gũkĩrĩrwo na kwagithio kĩene wagu wa wĩigĩrĩrĩki igũrũ wa ũhũthĩri mũru wa mbeca cia natharĩ nĩcio ECD. Seneta witũ ũgwĩtwo Methu nĩ ũratũhĩtĩria we twagũthurĩte ũhana wocimani wakorwo indo citũ irahũthĩrwo atĩa tiga ũteti wa national no kũrĩa wathurĩtwo irarĩo kau tondũ itirĩ na mũrori ũguo nĩ ũratũhĩtĩria. Seneta nĩwe maitho ma Nyandarua okorwo nĩ mbeca icio citarahota kũmenyeka kũrĩa cithiĩte nĩ seneta wagĩrĩirwo kuoya mũstari wa mbere kũria kĩu atigĩrĩre atĩ mbeca icio nĩcioka na ciatuĩka cia ũtungata mũingĩ wa Nyandarua. Ngĩripota Inooro FM kuma itũra-inĩ rĩa Mũwingu kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Patrice Simbili. Nja ya bũrũri Prime Minister wa Israeli Benjamin Netanyahu nĩokĩrĩire mabũrũri marĩa makoretwo magĩtambũra Palestine ta bũrũri kĩũmbe ndũmĩrĩri-inĩ yake hĩndĩ ya kĩgomano kĩa UN kũrĩa mũciĩ-inĩ wa New York bũrũri-inĩ wa Amerika oigĩte gũtambũra Palestine gwĩtĩkĩria ekinaĩ mathiĩ na mbere kũnyamaria Ayahudi bũrũri-inĩ wake arĩtie thutha wa thirikari cia Ngeretha, Faranja, Canada na Australia kwanĩrĩra gũtambũra Palestine na kwenda Israeli ĩtiganĩrie tharĩkĩra ciayo. Ĩndĩ Netanyahu oigĩte ndegũtigithĩria tharĩkĩra gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza akiuga arĩ na wĩra atagomanĩtie gĩcigĩrĩra-inĩ kĩu. Giving the Palestinians a state 1 mile from Jerusalem after October 7th is like giving Al-Qaeda a state 1 mile from New York City after September 11th. This is sheer madness. It's insane, and we won't do it. I've surrounded Gaza with massive loudspeakers connected to this microphone in the hope that our dear hostages will hear my message. We have not forgotten you, not even for a second. Ndaigire iraitukia ndagĩka mũgwanja na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa ithatũ rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hũthĩra ndege cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Fly Emirates gũcera kũndũ ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera ũtungata wa gũkuo horerete wega nginya oja wa bũrũri, ũtugo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo itũ 3500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra, na oho hũthĩra ũtungata witũ wa Wi-Fi hatarĩ marĩhi. Ndege citũ ciũmbũkaga o mũthenya kuma Nairobi nginya China Mainland ituĩkanĩirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ukenerere uthii wa ndege uria ukwagĩrĩire kũringana na mibango yaku ya biacara. Fly Emirates, fly better. Kwa makĩria ma mĩaka 20 kambuni ya insurance ya Direct Line makoretwo marĩ kambuni ya kwa insurance ya kwĩhokwo kũrĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ na magatigĩrĩra atĩ Akenya nĩ makuo gũthiĩ thabarĩ ciao marĩ agitĩre. Na gũkinyĩria mweri wa kenda mwaka ũyũ nĩ tũrarĩhire makĩria ma ciringi bilioni 1.5 cia claims, gĩkĩ kĩrĩ ta kĩonereria kĩa wĩrutĩri witũ wa kũhingia kĩrĩkanĩro gitũ kũrĩ customers aitũ. Kwamũkĩra insurance yaku ya motor PSV, motor private, motor commercial ona kana ya bodaboda ũmũthĩ
umuthi hurira agent waku ona kana ucerere ruhonge rwitu o ruothe ona kana uhure thimu 0711 030 000. Kambuni ya Royal Credit iria niyo kambuni rekoragwo na shares nyingi muno kwa Direct Line nimehotorete gutigirira ati kambuni ya Direct Line yagacira ona yatungatira customers uria kwagiriire ireta kambuni iria tongoretie hari kuheana insurance hari ngari cia ukui wa muingi. Wina Direct Line Assurance o muthenya wi mugitire. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal umuthi. Ndũmĩrĩri maitũ. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ, ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, deca tiles na euro tile hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746 667 456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Makombeini Mesiekora Kaiwaga isokoro Tegai matu Tuna noiga tuna Nemosioe Lesio itomaga igwa Mogonda itika uke Tuna noiga tuna Nemosioe Lesio itomaga igwa Mogonda itika uke wona wadaro twarikania thaa ithatũ rwĩmbo rũu nĩ ngũrũthaka rwĩ ruothe tondũ mahinda namo no maragĩthiĩ na mbere mathiĩte tondũ tũraria ũhoro wa thuna na thuna nĩcio itũmaga kĩgwa kĩ mũgũnda gĩtikahuke. Yes, kweli nĩguo rĩu mũthikĩrĩria wakwa wa Inoro toguo waigua nĩ njĩtagwo Reverend Zachary Wandaro unjagia harĩa Gĩkũyũ kanitha wĩtagwo African Holy Ghost Christian Church harĩa Kidfamako na tũkĩte gũkũ nĩgetha twarie ũhoro wa mataro ma gũtara andũ nĩgetha mĩtũrĩre gacĩre. Nderwo atĩrĩrĩ nĩ mũthuri wĩtagwo Mr. Kuria wa JK Stationers. Yes. Atĩ rĩrĩa tũkwĩrorera andũ ethĩ mwarimũ mũcio eri githĩ akwĩra mũthuri ũcio harĩa umĩte atĩ rĩrĩa tũkwĩrorera andũ ethĩ atĩ wagĩrĩirwo menye mũndũ ũrĩa ũgũkorwo mũtongu mũno thutha ũyũ rĩ nĩ ũmwe wa andũ acio mbeũ njĩthĩ me muoyo mũno. Yes. Acio rona magĩthĩnĩka hau nĩho he the richest man incoming. Yes. Andũ acio rĩu tũrona mbeũ njĩthĩ the best doctor ndagĩtarĩ ũrĩa ũgũkorwo agĩcario mũno wa mĩrimũ mwanya mwanya rĩ thĩinĩ wa mbeũ ĩyo njĩthĩ na gũtiramakania ahana atĩa ũmũthĩ. Mũteti ũrĩa ũgũkorwo ena ũteti mwĩkĩrĩre mũno ũgũkorwo akĩũrio nĩ andũ ũrauga atĩ agĩcaragio nĩ ceceni ciothe cia mohoro rĩ. Yes. Mbeũ-inĩ njĩthĩ ũmũthĩ ona no ũkorwo nĩ ngũkũ arendia. Yes. Na agakorwo arĩ hau iga igũrũ. Na kwendia ngũkũ menye kwendia ngũkũ nĩ mwenderie mwanya mwanya. Yes. Tondũ mwenderio ũrĩa wendagio ngũkũ kũrĩa kwa Mũgũkũ Poultry Farm tiguo mwenderio ũrĩa tũraria ũhoro waguo nĩ mũndũ ũrendia ngũkũ hawking. Yes. Iria cioyagwo ũguo matatũ ĩkĩhĩtũka atĩ jogoo 100 jogoo 1000 wene mwenjegeke na wĩrĩa ngĩ ũmenyitĩte ĩiniĩ
Nĩyo gũcoka ũkĩoere gwĩtĩre customer. Hau nĩho tũraria ũhoro waho. Hau nĩho tũraria ũhoro waho. Yes. Atĩ mbeũ njĩthĩ ĩyo ĩkuo mũthĩ ndĩgakue ngoro nĩ tondũ rũciũ rwao nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩa Timotheo wa mbere 4:12. Yes. Na ibuku rĩa Timotheo rĩandĩkirwo nĩ Paulo. Akĩandĩkĩra Timotheo ũrĩa warĩ mũndũ mwĩthĩ na mũtongoria wa kanitha warĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ephesus. Na aramwandĩkĩra akĩmũhe mataro ma ũrĩa egwĩka na kanitha. Yes. Tondũ nĩ mũndũ mwĩthĩ na nĩ atuĩkire mũtongoria wa kanitha. Yes. Mũndũ wothe mbeũ njĩthĩ wĩ handũ mwĩhokere ũmũthĩ. Kwĩna mbeũ njĩthĩ mahetwo ũtongoria, kwĩna mbeũ njĩthĩ marũgamĩrĩre maũndũ mwanya mwanya. Yes. Mũhari ũyũ nĩ waku mũno. Nĩgetha ũmenyerere ndũkae kwĩira na ndũkae kwĩhũthia, ndũkae kwĩnyarara. Yes. Tondũ no ũmũthĩ wĩ mũndũ mwĩthĩ. Yes. 1 Timothy chapter 4:12 yugaga atĩrĩrĩ, menya ũreke mũndũ o wothe akũire nĩ ũndũ atĩ wĩ mũndũ mwĩthĩ. Yes. Yes. Atĩ ndikwenda gũkĩria hau. Tacokera 1 Timothy chapter 4 and verse 12. Yes. Atĩ menya ũreke mũndũ o wothe akũire nĩ ũndũ atĩ wĩ mũndũ mwĩthĩ. Yes. Ona ndienda gũkĩria hau. Mũndũ ndakana kũire tondũ wĩ mũndũ mwĩthĩ. Yes. No mũthĩ ũyũ rĩ, mbeũ njĩthĩ rĩ, ona makĩria makũirwo nĩ andũ na kũmenwo nĩ andũ rĩ, nĩo memenete mũno, nĩo menyararĩte mũno, nĩo meyagĩire kĩene mũno, ona makaga kĩndũ gĩtagwo self confidence. No mũthĩ ũndoka kũmomĩrĩria ndĩmere, no ũmũthĩ wĩ mũndũ mwĩthĩ, rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Mathĩna maya ũragerera ũmũthĩ ndũkamona rĩngĩ tondũ no tondũ wĩ mwĩthĩ. Yes. Rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Na rĩu rĩ nĩguo tũkĩambĩrĩria mwarimũ mũcio nĩ ngwĩrire atĩrĩrĩ, atĩ o itĩna rĩa mũtũrĩre nĩ rĩrĩ moritũ marĩa matwaranĩte na ihinda rĩu. Yes. Kana kanini rĩ gekĩragwo tũkuo tũingĩ nĩgetha gatikoragwo nĩ rĩmunia, gatikahuhie heho. No mũndũ ũcio he hĩndĩ ĩkinya athiage ahingũrĩte gĩthũri gĩothe atwarithagie nduthi atarĩ igoti kana nyona matwarĩte me gĩthũri ona nginya mewani ndarĩ. Yes. You know. Ũguo rĩ o itĩna ta rĩu andũ marĩkia gũkũra ndũnona andũ akũrũ mena mathĩna maingĩ na nĩtwĩrĩga kwaria mathĩna ma andũ akũrũ haha. Yes. Ũhoro wa mobility. Mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Gathere. Rĩu Gathere anyitanĩte magũrũ ndarahota nginya gũthiĩ wega na ningĩ ona ndarona nĩ mathĩna ma andũ akũrũ. Yes. Mũndũ akũra ũkoraga ndarenda kũrĩa gĩkĩ, ndarenda kũnyua gĩkĩ, arenda kũrĩa gĩ, nĩ mathĩna ma andũ akũrũ. O itĩna rĩa ũtũũro nĩ rĩrĩ moritũ marĩa maringanĩte naho. Yes. Ũguo moritũ mau mbeũ njĩthĩ ĩragerera ndoka kũmera no maihinda rĩrĩ me mbeũ njĩthĩ. Na gũkũ mbere tũrorete mathĩna macio mothe megũkorwo macokete na thutha. Ndakũria niĩ mwarimũ mũcwe twĩna mũthuri wĩtagwo Shadiraka Gĩtaũ. Tũmwĩtaga Shadi kana ithe wa Ruthu aikaraga harĩa Dandora. Ithuĩ he hĩndĩ tũikaraga nake kũndũ gwĩtagwo harĩa hetagwo Huruma Kona. Na tũikaraga na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Johana James. Hĩndĩ ĩyo twarĩ anake. Na tũikaraga nyũmba ĩmwe tũrĩ atatũ na tũtiarĩ ũrĩrĩ. Nĩ magotoni twako twagũrĩte maya mairia rĩrĩa Nyayo tukabanga kĩhĩba gĩgoka rebo yorĩrĩ ta mita ĩmwe. Gũtiarĩ rungu. Oh yes, gũtiarĩ rungu. Na nĩho twĩigagĩrĩra tũrĩ atatũ reke ngũmakie. Yes. Kati-inĩ ĩno rĩ ĩgayanagia bedroom na sitting room nyũmba ici ciĩtagwo self confused rĩ. Yes. Kati-inĩ ĩyo nĩyo twĩhumbagĩra tũgakoma. Ũguo mũndũ angĩagũtha gũthire mũrango ũndũ wa mbere nĩ kũhumbũria aya metoro ũkiuma kũrora nũ nĩgetha ũtige wa gũtha kati-inĩ harĩa na pegi ũgekĩra rũthingo. Tuokaga magũrũ tũgĩũka kwendia ngathĩti harĩa Global Roundabout na Shadi. Yes. Na hĩndĩ ĩyo tũroka gwĩka ũguo rĩ tũroka magũrũ nĩkĩ kuma Huruma Kona tondũ kũrũgama matatũ-inĩ nĩ ciringi 10 na 5 gũikara thĩ nĩ 10 na ciothe tũtirĩ ũgoka magũrũ. Twahaicaga ngari akorwo nĩ kũraura no akorwo kũrĩhĩte 5 ona kĩgĩtĩ kĩngĩ akorwo kĩ hau nĩkĩoimwo ndũngĩikarĩire tondũ ndũrĩ na 10 na waikarĩra ũkerwo ongerera 5. No mũthĩ ũyũ niĩ ngĩthiĩ Dandora ndirabatara gũthiĩ magũrũ guo ndathiaga na Ngai no agũtwĩra ndirodi kũu ũkomboraga tondũ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Ũmũthĩ ũcio Shadiraka aikaraga gwake
na kuu Dandora ĩyo tumaga magũrũ ndakomboraga rĩu o kũu twakomboraga ndũmake atĩ tũrĩ o kũu tũgĩikara tũrĩ atatũ rĩ Johanna James agĩkinyĩrĩrwo nĩ kũhikania agĩthama na thitobu na agĩthama na kametha na tũthaburia twa kũrugĩra tondũ nĩwe warĩ na tu twatigirwo na Shadi wakwa twatonyire nyũmba tũkĩrora na tũgĩita maithori tũtirĩ ona kĩ tũtingĩhota kũruga tũtirĩ mbia cia gũthi kũrĩa mũkawa na tuindo tũrĩa tũrarĩ na tuo rĩ ũmwe witũ nĩ abatara kũhikania nĩ akua na nĩ mandangĩ agĩtũtigĩire tondũ egũgĩtwarĩra kĩmũhiki mathĩna marĩa monagwo nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ maingĩ mũno nĩ maingĩ no mathĩna mau na me maingĩ ũguo no maihinda rĩu me mbeũ njĩthĩ ũguo mũndũ ndagakuĩre ngoro hau tondũ mathĩna macio nĩmo makoraga andũ ethĩ othe tarĩu na mũthuri ũgwĩtwo Jomo Kenyatta rĩ yes onini nĩ wake agĩtũraga na thuba na arengagĩra andũ maĩ yes in fact ũcio nĩguo warĩ wĩra wake mũndũ angĩmuonire akuĩte thuba na akĩroraga mita no ũtarĩhĩte maĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩamenyire mbeũ njĩthĩ ĩno nĩ gathana bũrũri wa Kenya yes rĩu koguo mbeũ njĩthĩ hena mĩeke mĩnene mũno ndeke ngwĩre mwarimũ mũcwe yes one on one nĩ twarie na mũthuri wetagwo Mũtigairĩ Njenga wa Karume yes na Njoki wa Karume mũtungatĩri ageithĩke o harĩa rĩ mũthuri ũcio wetagwo Njenga wa Karume hĩndĩ ĩmwe tũkĩaria nake harĩa Jacaranda harĩa Westlands anjĩrire atĩrĩrĩ yes nĩ ũrĩ wona ibuku rĩake rĩtagwo from charcoal to dust from charcoal dust to gold dust from charcoal to gold yaga kĩndũ ta kĩu ona nĩ anga ndĩna rĩo nyũmba very good mũthuri ũcio ndamũririe rũgano anjĩrire atĩ mena mũthuri ũngĩ twĩrĩga kũu rũke wetagwo Mũirũrĩ wa Rabani macinaga makara kũndũ gwĩtagwo Marioshoni Elbagon nĩndĩrakuona hĩndĩ ĩyo macinaga makara anjĩrire mathiĩ ũguo rĩ matonya mũtitũ gũcina makara rĩ moimĩraga marĩkia gũcina makara na mendia ũguo mathiaga makuĩte irio cia kũigana tondũ mathiĩ kũnene mathiĩ mateme mĩtĩ matinangie macine makara mamaikarie matikaiywo mahĩe mahurie mekĩre makonia mathiĩ methe rori yũke kuwe rĩu mainũke moimeranie na rori ya makara Njenga wa Karume Marioshoni Elbagon nĩwe mwena wa njĩrire na nĩkĩaragia ũhoro wa from charcoal to gold rĩu mũthuri ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũmire eke ũguo na kĩrĩa gĩatũmire andĩke ibuku rĩu nĩ kũũmĩrĩria mũndũ wothe mwĩthĩ ũraruta wĩra mũritũ aiguaga tigua angĩenda atĩ no ũmũthĩ thĩna-inĩ ũcio tondũ rũciũ rwake nĩ rũkagĩra gũkĩra ũmũthĩ kĩrĩa kĩna bata nĩ mũndũ ũcio kwaga kwĩyenda mwarimũ mũcio nĩ kuga mũndũ ndekwenda kũnogithia mwĩrĩ wake ndekwenda kũruta wĩra wĩna gĩko tondũ ena degree ndekwenda kũruta wĩra ũrĩa ũroneka wa mwĩra wĩra ũrĩa athomeire ũkoneka kũu nĩkuo kwĩyenda kũrĩa kũru mũno na ũgwati amba ũrute wĩra ũrĩa ũroneka mũthuri ũcio wĩtagwo Njenga Karume anjĩrire macinaga makara na Mũirũrĩ wa Rabani na kũu arubaga Marioshoni makoimĩria makara mau makoimĩra na rori mathire ũguo makĩgũra rori ciao nĩguo rĩu magĩtiga gũcinaga makara arĩo makagũragĩra andũ makara ona kũrĩa gwitũ Gĩcobo he mũthuri wa tũgũragĩra makara wetagwo Mang'ũrĩka ndagweta Mang'ũrĩka andũ othe nĩ mekũmũmenya athiaga na kĩrori kĩarĩ kĩa blue gĩakinya handũ kĩambaga gũtahĩrwo maĩ mũtũngi mũgima kĩambe kĩnyue nĩ ũrĩa kĩnogete no atũgũragĩra makara na agatũgũrĩra marenge na reke ngwĩre mwarimũ mũcio kĩambaga kũhũra nĩgĩaikagia ndiro kĩngĩya kũnyua maĩ mũtũngi mũgima gĩtingĩumĩria mau makara no mathĩna macio mothe rĩ makoragwo mekwarĩra mũndũ mũthingi nĩgetha rĩrĩa Ngai agakũnengera indo ciaku nĩ ũkahota kũramata tondũ mũgĩkũyũ oigĩte njũka narua ĩthiraga narua no mbeũ njĩthĩ ĩtige kwĩrirĩria gũtonga narua metĩkĩre gũkũra gradual mũtĩ ũgĩkũra mwarimũ mũcio ũkũraga kahora ona gũtirĩ mũndũ ũiguaga mũtĩ ũgĩkũra ona nduonekaga ũgĩkũra tiga nĩ kuona tuonaga atĩ no ũraraiha tũkaũceha rĩ hagakinya handũ tũkerana nĩ ũrarehe kĩruru nĩ ũgũtemwo rĩ mũtĩ ndũkũraga na inegene tigai kwenda gũtonga na rũcinĩ rũmwe ũrĩa mbeũ njĩthĩ mũtonyete ihenya-inĩ rĩa kwenda gũtonga narua airĩtu arĩa mandĩkĩtwo harĩa mũkawa-inĩ wa Smoothers na by the way Smoothers nĩ arahingũrire mũkawa ũngĩ harĩa Kenyatta Avenue arĩa mandĩkĩtwo harĩa Hard Rockers wa Smoothers kana harĩa ha Njenga wa Miguera La Cascada
Mairitu acio na anake acio ni matige kwenda kugia mukawa wao na mushara wa keri. Ukiheo mushara wa keri ureyuria ungigia mukawa waku toci atia. Ona nguo nduri uragura cia magurura matatu. Na nikio be ujithe inge me involve into crime. Metonyagia into crime niki tondu wa kwenda gutoka na rua. Na mundu uyu ure compete nake tona competition ni magiaga muno ni otwitaga peer pressure. Mundu ucio ndu yarutite indo ciake ku. Ona nukuona muthuri witagwo Kamau wa mukawa witagwo Highland haria mwena wa ni ucio ndaiguire tara endagia chapo urari horo haria bata curu na rimwe ni agwire na mutungi wa curu wi muhiu nduhoyo horo nguhe wa Kamau wa Highland akiri murata wakwa ati ageragia kwandika thiri haria bata yes karamu gakarega kwandika tondu no igua ne kena maguta ma cabaci karatathi kararandikira no menya renderia andu acio cabaci icio rugiri-ini uguo mathi uguo no ametereire o hau no muthi uyu ena chain of hotels yetagwo Highlands Hotels thini wa Nairobi umuthi ni mbeũ njĩthĩ igana mangĩtĩkĩra kwendia cabaci na makirĩrĩrie hagakinyĩrĩra handũ Ngai amuhe mũkawa ta wa Kamau wa Highlands. Ona ukiri andu aingi muno ta guku Nairobi yes mundu ucio ari huka yes na andu acio wonaga mehuka ni gutua itua ri ugu makora mena duka nene muno cia iratu kuria Gikomba kana maundu mangi mundu ari mbeũ njĩthĩ ni ahamirire na akiuga ni akuruta wira. Reke gwire mwarimu mucwe na no ageithio muno ni wapa aranjira ekuria Nyeri ati na Nyeri town maniriirie Inoro ati ni ithuĩ marathikiriria geire kai inyuothe handu hothe haingũrĩirwo Inoro ari othe mũratũthikĩrĩria nacio meko stage ya Nyeri maniriirie Inoro rathimo muno na korwo he mbeũ njĩthĩ maratũthikĩrĩria hau stage iyo mathikĩrĩrie na maigue wega niĩ njũĩ mũndũ wahuragira iratu rangi kuhura kiratu uguo rangi ugaikarira agakuhura kiratu rangi uguo umuthi uyu eduka yake nene muno ya bata ya iratu kuma kuhurira andu kiratu rangi mwanake agithii uguo Ngai akimurathima riu eduka yake nene muno endege iratu tondu anjirite ndimutangathire ndikwaria horo ucio ringi tondu kaundu kau kanini ureka ungigeka no gwatirie koimite ngoro thiini Ngai no akarathime gagutware stage ingi na njokere jamba nyinyi ndinyakagwo yes na unjirire nge ya Gikuyu ni nguririkana uria tukugite gutire munini mukia mukia ni kuga muthini gutire munini muthini tondu na kiu atari no tondu wa miaka yake haria kugimarira atwike no ehokekere indo nyingi Ngai agucirehe moko-ini make nikio Mr. Kuria wa JK station atwira mundu uria gukorwo mutongu muno na guku thutha uyu ni mundu uria mwithi umuthi. If I look at the young people I see the richest young man upcoming amongst them. In fact hari mundu wanjiririe atiriri thiini wa town ya Thika tondu ni amiuiri nyumba icio ire hau ageragia gwetha no muthomu muno wina degree igiri ithatu akaga ona ringi ni agaga mundu wina emwe na by the way ona ndukamakiuka na wina githomo kana nduri kana wira uria urutaga niguo wandikirwo no ungirwa town yakwa nginya Gikuyu ri niguo andu aria me hau ringi ona ti ati ni madagitari marihagwo misara minene nio mene mabiacara mau manene kuu ugukora ni mundu wari thi muno akiyaka nino nyenderiri mwarimu mucwe yes tuigue rugano rwa SK Macharia na tondu ndirarikana Dr. Macharia hindire ambagiriria Citizen hindi ndonete rimwe nginya mitambo guku yukite igacomorwo ni thigari na magatiga maratha equipment ici kuratha kunuha roho waku toto nigetha na rucio yetikirio guthie na mbere na igotiri ndakanahote gucokia tondu indo ni irathukangirio na rithathi no umuthi uyu uri Royal Media niyo biggest media station thiini wa Kenya ina ceceni 40 ona thiini wa gitaro giki na haria umite ri yes ni handu hanene thikiriria uria ndandikirwo ni MCA wa kuria gwitu witagwo wa Njohi yes aranjira ati personally weri eka standard 7 ndahotire guthie form 1 niguo tondu ndari na school fees aciari yake matingi ahotire agicina makara nginya akiona mbia cia kumutwara form 1 arikia form 4 anyitire division 1 yes
na namenye guo ni kuga atia hindi iyo akiremwo ni guthie form 5 tondu still fees ndingionekire agithie na mbere gucina makara athie form 6 akihituka agithie Jomo Kenya agithie Kenyatta University kuria kire Bachelor of Arts in Education agituika mwalimu wa high school agituika deputy principal na rekireirie principal miaka 18 umuthi uyu niwe MCA wa Lare Ward kuria gwito na ni arenda gutuika MP wa Njoro constituency ngai amwitikiria kura cigane na hindi yo ni agite fi no umuthi uyu ni mbeu njithi aigana mangienda kugera rugendo ta ruru rwa Wanjohi na in fact yo na mbeu njithi irakinya handu ya kwa ngoro mundu akajia thigara ria nene kana hihi akajia kindu gigwitwo tucohi ndero ngweithie muno ni muthuri witagwo Frank Mwangi kana ithe wa Jerime na nyina wa Jerime haria Karen aranjira moimite kunene ati ndungieciririe ati no ikare nginya kundu ta Karen na ru ni kwainukaga tondu kwi ngai wa ihinda ringi kwi ngai wa mbeu njithi utigagirira no umuthi mena mathina macio mbeu njithi iragerera mwalimu mucio ndenda kumera ni training mari ni training ya uturo training ya uturo niki nigetha riria ngai akamahe indo makahota kuramata yona muthuri ugwitwo Wanja wa ku Rivers agikuhe haria njiriirie ri ali mundu iwe ari thi muno mutumia we akianjiraga ni arutaga ngari rolling macukari ugathira ari wika atia mutumia na ni ugathi kumugeithia roli ekaigwo hau wenda gwetha andu a moko akonoria sukari kilo 90 akaiyuria dukaini ari wika ni kwirutira na kugia na kioneki na kuga ni mane ugathie mbere ana no ageithio ni kama wala net arauga ni waririkana hindi duka yake yacinitwo na akianjiriria scratch ringi no ena gitumi gia gucokeria ngai ngatho tondu ndaturaga hau na korwo thirikari ni tuigue kana ni irakuigua ri hari mundu wetagwo Bill Clinton akorire economy itari njega ya kuria America agituika president na akimenya mbeu njithi kuutio thina na ni kuhuthika wega na ugire there is nothing wrong with America that cannot be cured by what is right with America there is nothing wrong with Kenya ati tuge mbeu njithi niyo thina mbeu njithi ingikuo tari yo kihonia bururi uyu no guthio ngethi na mbere na tondu ona ina ndagika 32 tukwamba guikiria hanini tugicokereria no tuguthie na mbere na ndeto eno good morning ni mitambo ya Inoro FM twina Reverend Wadaro Mukurino tugeria cia mutu wa ngima utekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mutu wa chavasi wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima erugetwo na mutu wa Lea umirumaga irekanua irio ndani cama nayo chavasi ya mutu wa Lea ikoragwo ihoreire uwega na ikororwa ona ndwetagirira gitoero ni cama wayo wega uyu ni kuma Lea Premium Flour na thogora ni mubashirire pio tonya supermarket kana duka hakuhe nawe wetie mutu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor thimo ne 0117 17 Lea Maize Meal nurturing the world. Wesha jamure na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na utume namba ire yandikitwo rungu rwa gikuniko gia soda kuri star 459 star 3 hash wihotanire airtime kana besha. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Right, mĩhang'o ya wandĩkithia wa ikia kura erũ ĩrambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte. Mũingĩ wa Korea Gatũndũ ya mũhuro wa gũtongoria mũbango wa gũcenjia gĩcigo kĩu rĩtwa gĩtagwo Chania na President mũthure Korea Malawi Peter Mutharika gũtongoria mũng'etheri wake President Chakwera na gwĩtĩkĩra moimĩrĩra ma gĩthurano kĩa President nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu tũkomana thutha wa ndagĩka 27.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Riu ina ndagika 35 iyo turaria uhoro wa thaa igiri na turaria uhoro wa thuna nigetha thuna ici itikae gukorwo ikihuka rucio rwa bururi uyu rucio rwaku niwe wi hau mahinda-ini maya. Yes. Na ndega goithie muno ni Castain aranjira mundu ambiririe na kiria nakio ata nigetha Ngai akihuthire kumutwara refu wengi. Castain yari akwira kuria njiriirie. Castain ni andikitwo kuvira thubu. Ajiraga ahuraga thubu ukauma hana iria. That's a good one. Na mwarimu Kemiti wa muri uria kugeithia kiria-ini mathioya. Aya na no akigwira ndiragitindia kuu mathioya. Mutumia witagwo Margaret Jambi onake ni atugeithia kuria mutukanio wa Bishop wa Rukemiri. Aranjira heka nyumba maikaraga na nyina wa Mwangi wake mahikanio uguo tondu kagititwo na nyeki ati maiguaga igunyo ikigwo tuku mataraga mera nage ikiugia gatatu magatara nginya magakoma. Ari mundu witagwo Sege wa taxi akuagira haria kangi manjira atiriri wauma Farajeru thiaga muiri-ini ugathika ruwi ugathi wa Ng'ondu Kanjai ugakinya Gitugi. Riu ngwiciria riu no Ngai urakiaria na hau mbere ya Gitugi. Riu tukagitugiri that other shopping center hau mbere ya Gitugi. No arithio ni Joshua wa Elija. Marimu Jago ni akagira. Sege wa Bisa twire town iwe ngikuma Gitugi ugikuruka na Murang'a. Na no arithio ni njamba itagwo Simon Chege hari ari Muru arauga kururiaga withi Kamau Karomo muthigari wa traffic kuria Embu aranjira atuthikiririe muno na kuria kwa gwitagwo Gathambara ni ambite guthie weekend. No ageithio ni njamba wa makutano no ageithio ni aya nginya kungwa maguru aranjira atiriri ati andikitwo kurithia ngurwe maina wa maguru andikitwo kurithia ngurwe na ruo muthi niwe wikaine mwiki ngima. Haya wa maguru ni anakorwo ari mundu wa moko aranjira andikitwo kurithia ngurwe ari mundu wa moko na no wira mwega ona mwana mpotevu handu arithiirie ngurwe. No ageithio ni Elda witagwo Elda Maina Njoroge kuma kuria injinia Kinangovu aranjira mitambo-ini na aranjira ati a good foundation calls for a great sacrifice. Oguo mbeũ njithi nigetha metikire gwakika muthingi ucio mwega no nginya merute igongona. Shadia Kabuto ni atugeithia aruga tabarira ni njega muno ni akenete Nixon Ibro wa Ndugire Ticha Dan wa Utawara ni ndakuona ari othe mwiko mitambo-ini na he mutumia witagwo Jesinta Waithira wa Shege kana nyina wa Shiro aranjira ni matigitwo ni brother yake witagwo Joseph Mugo wa Kamau na mathiko ni ma Tuesday kuria Dagoretti Market na maracemanio muthenya hau Dagoretti Market kwa bare ya Thiani. Bare ya Thiani ni family nene
na nĩ wakiuga nĩ matigĩtwo nĩ ũmwe wao Maina wa Maũra Upendo Uthiri kwĩrĩ nĩ akũgeithia yes ona chairman Kariuki wa Mount Kenya Matatus aranjĩra tũrĩte eikanga mĩaka mĩingĩ rĩu mũthĩ nĩwe chairman wa matatũ icio imagine ona Kĩbico nĩ atũgeithia njiguaga Kĩbico akiuga atĩrĩrĩ Paulo atĩ gũciarĩrwo gĩthaka gũtingĩ gũtua thegere yes no ciarwo gĩthaka no tuĩke mũndũ kũrĩ akorwo mũthĩ nĩ Kĩbico wĩtagwo professor rĩu mathĩna maya tũraria ma ndwĩthĩ mwarimũ mũcio yes kwĩ mũndũ ũngĩrigwo tũraria make na tũrarĩria narĩ mwanake ũmwe ũratũthikĩrĩria kana mũirĩtu nigetha athondeke rũciũ rwake na ndakae gũkua ngoro yes ndakae gũkua ngoro ndakae kwĩnyarara ndakae kwĩmena no ũmũthĩ ena mathĩna Kĩu atarĩ no ũmũthĩ atarĩ ngwĩraga atĩrĩ mwarimũ mũcio yes andũ arĩa makomboraga rĩ tondũ ithuothe nĩkuo tũgereire rĩ niĩ ngwĩraga he kanyũmba ndakomboraga karĩhagwo ndarĩhaga ciringi 180 na nĩ ndaciagaga hĩndĩ ndarutaga wĩra supermarket ĩna ikurĩtagwo Gilanis supermarket nĩ ndagaga 180 ici gakahingwo ngathiĩ kũrara kwa njamba twĩtaga Paulo Mwangi wa Nyaga nĩ mũtungatĩri kũrĩa na Ikuru nyũmba kwa njamba etagwo Sira Karenjo nyũmba warĩhaga 180 ni na iraga ni ũgathiĩ kũrarĩra kwa njamba iria ingĩ wakora kena kuburi igĩrĩ no mũthĩ ndingĩremwo nĩ kũrĩha nyũmba ya 180 yes you see no hĩndĩ ĩyo to ndarĩ mũndũ mwĩthĩ nĩ ndakaga mũthingi mũndũ wĩ hau ũrahingĩrwo nyũmba menye no mũthĩ arahingĩrwo nyũmba mũndũ mwĩthĩ no ambĩrutĩre nĩ aroka kwĩrutĩra kinya ũgĩe yaku yes niĩ ndakwĩrire kinya nĩ ndutĩte gwa serious board gũkua makonia na kĩande yes na ikonia rĩu rĩtirĩ mũndũ ikaraga hau kũbanga o inyua ku nĩ inyua bangi na ti ũrĩ gũithio bange nĩ kũgũithia rĩbangĩte tondũ waikara hau nĩ ũkũgwĩrwo nĩ mũndũ ũyũ ũngĩ ũroka na rĩake tarĩu mũndũ gwĩtwo Maina wa Usafi rĩ yes nĩwe ũrĩ mbucĩrĩria nyingĩ mũno Zimmerman yes na nĩ mũndũ ũĩ gwetha nyama mũno nĩkĩ succeedĩte Maina wa Usafi andĩkĩtwo mbucĩrĩ yes na njĩrĩirie hĩndĩ ĩyo Zimmerman anjĩraga nĩo manjĩrĩirie kũrengera andũ nyama rĩu tene wendagĩrio nyama ũkarengere mũciĩ yes rĩu nagĩ nduonaga rĩu nyama irengagĩrwo mbucĩrĩ ũgathiĩ nĩ hinya mũno ũkĩona nĩguo rĩu mbucĩrĩ ĩrĩa andĩkĩtwo we arĩ wa kũrenga ona ti kũrenga harĩa gũthima agaikĩrio nĩ mũthimi arenge tũnini ohere mwendia ohere mũgũri kuma hau rĩ rĩu nake nĩ mwene mbucĩrĩ na ndĩrenda mũcamanie nake very good yes rĩu rĩ tũrakiuga atĩrĩrĩ 75% ya population ya bũrũri ũyũ rĩ nĩ andũ ethĩ yes ũguo nĩ gũkĩmina atĩrĩrĩ atĩ 75% ya andũ arĩa me Kenya me thĩna-inĩ akorwo mbeũ njĩthĩ thĩna-inĩ tondũ nĩ andũ arĩa aingĩ mbeũ njĩthĩ mũndũ ũrenda kũ-invest na maũndũ ũmũthĩ ũyũ ma biacara rĩ nĩ atagetia andũ acio ethĩ nĩo rũciũ rwa bũrũri ũyũ na nĩo population ĩrĩa nene yes nĩkĩo ũkoraga nduka ĩrĩa yendagia iratũ cia andũ ethĩ rĩ ndĩrĩ hĩndĩ ũkaga andũ marĩte raini hau yes they are the majority na ndĩrakĩmaka mũno nĩ tondũ angĩkorwo andũ aya ethĩ nĩguo marĩ aingĩ mwarimũ mũcio we mũndũ ũrathaka na mbeũ njĩthĩ arathaka na the strongest force on this land yes acio metagwo andũ ethĩ no onire moimũrũrũka ũrĩa moimũrũrũkĩte marĩ aingĩ ũkarigwo makoragwo kũ yes tondũ marĩ o gũkũ nĩguo na andũ acio erĩ tũkĩmarĩrio mũthĩ ũyũ tũmere hinya ũcio wao no ũtuĩke ũteithio wao nĩgetha mathondeke rũciũ rwao tondũ rũciũ rwao rwĩ moko-inĩ mao no ndũngĩ mwarimũ mũcio mwega wa kũ-encourage andũ ethĩ nĩ kũmera atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa mũnene mũno ũngĩkora mũndũ o wothe mwĩrĩ nĩ kwĩmena na kwĩnyarara kwĩona ta akinyĩte mũico tondũ ona ndambĩrĩirie gũkĩragwo life begins at 40 nĩguo na andũ ethĩ mataragwo between 18 years to 34 years yes koguo mũndũ ũrĩa ona ndataragwo atĩ we nĩ anjĩtie ndanjĩtie maugaga life begins at 40 na nĩguo by the way hau 40 akĩrĩo mũndũ ekoraga ciana nĩ ciathiĩ thukuru hau akĩrĩo mũndũ atonyagwo nĩ thĩna wĩtagwo midlife crisis na in fact ona hau nĩho rĩngĩ ũngĩkorwo wĩra-inĩ njega nĩ ũkwanjia kũrĩo kahũna hau nĩho mũndũ anjagia rĩu kũigua mũcama wa mũtũrĩre na kwĩmenya na gwĩkũrana koguo we wa 25 rĩ ũrĩ o kũnene nĩ ũtigĩtie mĩaka ĩngĩ tiga kwĩmena tiga kwĩnyarara
safari yako ingali ndefu tondu angĩkorwo Ngai ugĩte ũgakua wĩna igana rĩ na nĩ hĩndĩ wĩna 25 rĩ ũkĩrĩ na mĩaka 75 na gũkũ mbere nĩkĩ kĩragũthĩnia ndutige gũtua ngoro ndutige kũmaka na nĩ rũcinĩ nĩ hĩndĩ kwĩna ime mũtũrĩre-inĩ waku rĩ nĩ rũcinĩ kũrĩ ona ime gũgĩgakinya thaa thita na thaa mũgwanja gũthiĩ kwerekere gũtuka rĩ nĩ mĩaka mĩingĩ na gũkũ mbere na hatirĩ gwĩtigĩra nĩ kũhamina na gũtua na kũmenya no mũthĩ wĩ hau rĩ tarĩu harĩ ũndũ thiaga harĩ mũthuri mũrata wakwa wanakorwo arĩ hũka Nairobi ngĩmũria hĩndĩ ĩmwe gũkũ mũtigũthirĩra akĩnjĩra gũkũ nĩ konera mbia na nĩonire mbia rĩu nĩ mũndũ wĩna indo ciake akĩnjĩra ũngĩkorwo thia ĩtũraga mũtitũ-inĩ ĩhĩtagwo nĩ nyamũ ciothe na no ĩkuaga nĩ ũkũrũ harĩ ĩkuaga nĩ ũkũrũ onake ndakauma Nairobi na gũtũra kuo na gũtũra arĩ hũka na gũtindĩka arĩ hũka na njĩre mbeũ njĩthĩ mwarimũ mũcio merathagĩre maũndũ mega mũndũ nĩeyaragĩria mũndũ nĩaragĩria mũtũrĩre wake mũndũ akauga niĩ ndigakua ndĩ mũthĩni mũndũ akauga niĩ ndigakua ndĩ mũthĩni ndigakua ndĩ mũnyamarĩki niĩ nĩ ngagĩa kĩndũ gĩakwa niĩ nĩ njũĩ ndĩ mũrathime moko maya makwa nĩ marathime ũkarathĩra moko maku kũiga maya moko nĩ njũĩ nĩ marathime niĩ nĩ njũĩ nĩ ngagĩa indo ciakwa wĩyaragĩria maũndũ mega na warĩkia kũrota maũndũ mega ũrute wĩra ũrĩa wĩho nĩguo ũrute wĩra ũrĩa ũroneka wambĩrĩrie naguo ũgĩcoka gũthiĩ ũcio ũngĩ rĩu rĩ mamwe ma mathĩna marĩa andũ erĩ makĩgeragĩra ũmwe nĩ kĩndũ gĩtagwo demoralization nĩ gũtuĩka mũndũ ũcio nĩ akuĩte ngoro ndaraigua ta kwĩna rũciũ araigua ta akinyĩte mũico mũndũ arĩkia gũkinya hau atuĩka demoralized nĩo matonyagĩrĩra rĩu ndawa-inĩ cia kũrebia nĩo matonyagĩrĩra njohi-inĩ tondũ ndarona ta kwĩna rũciũ no ndakwĩra mũndũ ũcio matigane ũtumumu enaguo wa wĩthĩ rũciũ rwake nĩ rũnene mũno rũgendo rwake ona rũtianjĩtie nĩ rũnene mũno rwĩna gũkũ mbere ona rũtianjĩtie ũcio ũrakua ngoro ũndũ ũrĩa ũngĩ na nĩ ũĩkaine rĩ na nĩ thĩna ũngĩ mũnene mũno thĩnagia andũ ethĩ nĩ ũgũta ugakoraga mamwarimu mucwe ugakora mundu mwithi wite gutindaga aikarite the sitting room-ini mundu mwithi wendaga gutinda bedroom mundu mwithi utendaga kuruta wira endaga kumira hwaini athia tonye movie kuria meruragira thenema mundu utekwenda gwika kaundu na hau mariganitie mwarimu mucwe he mwako na no athie ahoe wira mwako-ini ucio ainokie make matano atahoete mundu. In fact niĩ itakĩ ndona mũndũ mũtongu mũgũta very good miaka yothe ndiĩ ndona gĩtonga kĩgũta tarĩu arĩ mũtumia ona Ngai ndangĩtĩkĩra tondũ gĩtonga kĩgũta rĩ no gĩpromote ũgũta na Ngai endete andũ mekũruta wĩra harĩ mũtumia wĩtagwo Esther wa Waru akoragwo harĩa Kagio we tondũ nĩendetie waru mĩaka yothe rĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ twaragia nake akanjĩra ndangĩririkana rĩrĩa akomire mathaa makĩria ya matano tondũ we arathiĩ agetha waru ũgoka ũgathira nĩ aretha ũngĩ nĩ aratũmana haha na harĩa rĩngĩ ona karĩ kamũgũnda aratũmana gakarĩmwo gakakũrĩmwo wega agethiĩra ho ndiũka nĩ ũrona kĩo kĩrĩa kena kĩo na gĩtiroka atĩ maũndũ manene kĩo koguo mũndũ wĩna ũgũta rĩ ndangĩhota maũndũ macio rĩu ndagĩkwĩra ũgũta nĩ thũ nene mũno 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 ĩgũmĩire andũ aingĩ ethĩ atĩ nginya na nyũmba ũkoraga mũndũ mwĩthĩ arĩkia kũnyua cai egũtiga gĩkombe hau kĩrĩeherio nĩ nyina nĩ nyina ũrĩũka kweheria atware sinki-inĩ tarĩ we ũkũnyuaga nakĩo nĩ ũgũta mũru mũno mbeũ njĩthĩ nginya kwara ũrĩrĩ akĩrĩ thĩna gũkĩrĩ nginya mbeũ njĩthĩ mwarimũ mũcio kwĩikĩria maĩ nĩ rũgano gwĩthamba gũthera gwĩthamba gũtheri gwĩthamba gũtheri nĩ ũgũta mũndũ ekwenda gũtinda bedroom ona ndangiuma narĩa ateithĩrĩrie kaũndũ kũu nyũmba kũu compound ũgũta mũru kuona ta atarĩ ũndũ angĩhota gwĩka no ũgũta wanjagia meciria-inĩ mbere ya ũgũta ũkĩte mwĩrĩ-inĩ ciĩga-inĩ moko na magũrũ wanjagia hakiri-inĩ ũngĩgũtara mwĩcirĩria-inĩ it reflects now in the physical ugakoraga nginya mundu ucio uguo turaria nginya uriri ndangĩara
in fact ona niguo ngwenda kwira atiriri andu aya mathiaga ringi kwa Jesse kwa youth kana birithi undu wa mbere ukoragwo githomithio ni kwara uriri na wokira wambe wari uriri nigetha wiharirie muthenya ucio kwara uriri ni kuona ni wiharirie muthenya ucio ugikona mundu kana we okorwo niguo wikaga ati ona uthinikagira murengeti na maguru kana na cuka ugietha raini ito ndungijikira kwara we wikiguta kiria kiuru na by the way ungiingira bedroom ya mundu no umenye kana ni muguta kana ti muguta bedroom ikiaragia volumes yes na wageithio ni mutumia murata witu muna witagwo Esther Wajiko wa Mr Mwangi wa Douglas endagia mai haria hetagwo B Center na ndona Dr Kefisho Professor Kefisho aroiga umuthi igongona ria muiritu wa mwarimu mucio ni nguka. Congratulations in advance ni guthomithia daughter sio jambo la kawaida. By the way darajirite ni aguka na ni ngukena muno riu horo cio ukiri mwega tondu professor agiukite ni horo wa mwanya muno. He jamba twitaga Paul Ngugi araturaga na supermarket yetagwo Evergreen haria hetagwo Nyambari riu umuthi uyu ri atiganite na wira ucio umuthi uri aranjirire ara import roko cia mirango ciena ritwa riake kuma China muthuri uyu ndimui andikitwo kundu kuria kwendagio bairo cia Biki ndimui miake yo andikitwo kwa Biki bairo cia Biki kuria kwa Hako Industries yes no muthuri ucio no aigua riu ena go down yake arendia roko ciake aga supply bururi mugima aranjira oimite kuraihu gwitiri wa kioro ungekaigwa mundu ugo umite thi kurikuta tiri wa kioro ukamenya ni mundu wina history yake ya kuma kuraihu ona mutumia witagwo Milika wa JP aranjira onao kuria Endarasha moimite kundu kuraihu muno thina-ini no riu ri Ngai ni ateithagia andu ake na agakimahotanira ni ngwiritwo ngugeithia ni Mrs Munyoroku yes Bishop witagwo Bishop Munyoroku murata wakwa muno na aranjira nari korwa andu ethi ni marathikiriria tabarire yo muraria ona no ageithio ni Bishop wa Rukemi hari muthuri ungi witagwo Sifu Karanja wa Kahora ni wa kuria mwena wa Nyandarua thank you aranjira riu uhoro niguo cio tondu ageragia kwira mbeu njithi na mbeu njithi ndiraigua alaheja baitagwo Musaimo wa kuria gwitu Gicofo aranjira matuthikiriirie muno yes Shadrack Mbuto thank you very much na riothe mututhikiriirie aria twathoma ndomini aria tutanathoma mwarimu ucio ndingenda kuma ituigite atiriri yes kiria giatuma twaririe mbeu njithi uguo ni tondu ni tukwenda kumahe mwihoko gutire kindu kia bata ta mwihoko yes na hindi ria mwihoko wathira niho mundu onaga tathi yake yathira no tweranire o mundu amenyage ena ihenya riake ria muturire as an individual tiga gwitikira guthikiriria ndeto irario ni andu na kou akwa wena turatathi twaku mwarimu mucwe na mwana uyu ni ahitukite ena certificate ciake ni atige guthikiriria andu aria marauga gutire mawira ni athie aka apply mawira apply for jobs yes apply mawira niki tondu rugendo rwaku ni rwaku wi wiki ithie twi andu manathie magacaria wira mwarimu mucwe ugathie ugakora kundu ukerwo tuturite twethete mundu ina qualification ta ciaku gwetha wira tu yes nie mwarimu mucwe ndi example ndathire rimwe gwetha wira rira twethaga wira kazi yoyote ngithi kwa muhindi wi haria Kenyatta Avenue Naikuru yes duka yetagwo Rift Valley Industries Rift Valley Industries mendagia ngora cia nguo yes ngora cia makateini migeka indo ta icio ngithi ngikora njamba imwe andu aria mendagia kandeke ngore kinjira ni kuzie nini ngimwira ngoja niangalie kidogo ngiona muhindi uria ndonire tari we munene ngimukora ngimwira ni ndikitie form 4 na ndire wira no ngihe wira no ngurutire wira okene kijuri kimenya na keni ukinyita form 4 ngimurutira ka result slip ona certificate ndire ndagira agikarora kijira we umepita hivi na unataka kazi yoyote ngimwira hii tondu no kwa ihinda akijira utaweza kukata jora ngimwira ukinionyesha nitaweza akijira utaanza kesho ama leo ngimwira leo kwa rucini tatha inya agita kimwana kiari hau akira peleka yeye store muonyeshe kupanga huko kitwarwo thito yes ya ngora reke ngwire ngicibanga no igwa ni ndacinaga makara
ngibanga njora icio muhindi okire akinjuria hii umepanga leo ngemwira nimepanga nimemaliza na hii wajinga kubafu hii napanga hapa kila siku hapana fanya kazi hii kona macho naona wewe nafanya kazi hii dakika 2-3 wewe iko kazi ukiandikwo nikio nenie ndetwara ndera muhindi you see dineterera baba akanjethere wira dineterera my brother beũ njithi mwarimu mucio matigio guta na o mundu amenye na ihenya riake ria muturire na challenges icio wina cio ni ciakuta mundu kiumbe ye uthondeka na bururi wina challenges mathina maku ni makuta mundu kiumbe menya uria ukoma address mathina mamwe ni macio moguta mangĩ ni macio tuga mamwiciririe mangĩ ni makwaga self confidence makwaga umiriru ona mangĩ makwaga kwimenya mangĩ ni mokombo wa kwĩyoha na undu uria kurerwo gutire mawira ukimenya atia gutire mawira na we ndwethete ukaga kana ndugeretie na hindi yo wacaria wagite ri etha kaundu ngikaga ugiethaga wira uria wagithomeire ungiaga gukothi na mbere ndakwirire mwarimu mucio he mundu njui murata wakwa wendagia thwiti na cotton jamu-ini Thika Road andu magioka wira endagia cotton 3 cia tropical thwiti cia tropical 3 10 yes akendia cotton 3 cotton icio 3 mwarimu mucio eri anjirie cia muheaga faida o cotton ya muheaga faida ya ngiri yes oguo ri jamu ya rucini agathukuma ngiri 3 jamu ya hwaini agathukuma ngiri 4 mundu ucio araria ngiri 7 mwarimu mucio athie kuria tuwira athie agakoria tuwira kerwo ni mushara wa ngiri 25 yes kuga ngiri 25 na ndirathukuma ngiri 7 muthenya agacoka wira-ini wake finally agurire pick up akiandika andu mendagie thwiti icio riu aigage pick up handu apakite wonage pick up ibangitwo handu yes no niho maragira cotton na thwiti na cotton andikite andu ake akinjira uguo niguo ndanjirie biacara riu ni mundu koragwo na duka ciake cia wholesale no kiria giatumire ni tondu ni etikirire kumagara yes ndina degree no ndigukwira nyumba ni undu wa degree ndoimagara ngethe kindu ingika gia kuria riu obviously mundu ucio ni mundu na mucii wake na maundu make kumania na kwendia thwiti ehuka one na degree agatuika job creator handu ha job seeker yes beũ njithi mundu wothe no ecirie what is your passion ni atia uiguaga ungienda kaundu kaiguaga ungienda gwika wa mwira wira waku wiyumirie umira ugageke tiga gweterera ringi enough is enough you have waited long enough na nyonaga ona andu aria kaingi masucceedete ri ona wira uria athomeire tiguo arutaga yes tondu ringi kuri mundu wandikirwo borithi akiruta akiona nduramuingira akianjia kaundu kangiendete niki kiratumuheana example na andu angi we wathomeire ki university ni by the way ndathomeire gutuika mwarimu riu urathomithia kirathi subject iriku what was your last minute score yes ngwiraga ndatigire ndahihi homework na ndire ndathie kumaka ngwiciria matituraga hau ni mathamire tondu wariria ndarirealize githi undu-ini ungi yes ati watigire undu hari homework utari wa maka he homework utari ya makwo yes you see ni passion mundu emenye uria angika uria te uigua ngoro yaku ingienda gwika ambiriria na ndukende kwambiriria kiundu kinene ambiriria kaundu kanini twagweta Kamau wa Highland haha nawe and we are not ashamed of him yes mundu endagia shafaci no curu na mitungi na rimwe we mwene akinjira rimwe ni agwire no curu muhiu akigwa na mutungi wa curu agithi kwendia Mkombozi na niwe mwene nice uyu ndangehutania na mutungi wa curu ona haria mukawa wake wendagio curu tiwe okuga Mkombozi na niwe mwene nice ri yes na atumaga nguo anjira gutire mundu ungiarikirie mubuto mbere yake agicoka akiona no eke maundu mangi iguru ria gutuma mibuto agithii uguo riu ni urona mweanita yake niguo haria nice digital city na ni mundu watumaga mibuto ona githe ndionire ni ara launchire githii kia mutu wa bebe ona kiu kirako hau akirekia mutu wa ngano naguo no araka ona ndakunina ngwiciria by December ri tukuria sabaci cia nice riu ri andu metikire mwarimu mucio yes
we have a lot of we have a lot of educated but unemployed youth. No metikire moimire agicaragia wira wa kwandikwo amenye ni atia agika tondu ogwo population yenene noguo market yenene. Ona hari wakiri umwe munene muno wa kuria Thika hao ni haria Ng'amba haria kiria haria Limuru Ng'amba we haria gwo Nyamai ona area o hake ni na hau ajira you are talking about me mundu umite kuraihu na ni wakiri very good akarora haria umite na mathina maria agereire ebe utithi niguo riu akona ni tawe turaririria no ageithio ni njamba itagwo Alan arutaga wira haria Fairmart na ndimwira nacio mena hau Fairmart maratuthikiriria na supermarket iria ciothe cianiriire Inoro mamenye ati no umuthi tondu yo no ngathi iyo no step ya mbere ona githua koine wa kamacaria ni akugeithia na aria angi othe meko nduma ha mwarimu mucwe twina thoni kwa njamba itu itagwo Pastor Nehemiah Njuguna wa Gicuhi haria Thika na ni tugithie ho no muthi no guo turathie kuria kwa mwarimu mucwe tondu mwana ni arake graduate tugikimwiraga nake congratulations tondu ni andu ingi muno makiremetwo ni gugithomithia ciana na horo cio ukirio mwega riu rucio ndigagithoma kuria gwitu Gikuyu ndigagireire na ni njetereire njamba itagwo Reverend Dr. Humphrey Mwangi wa Weru ni ndirenda goka kwariria athuri na atumia kuria gwitu na mutungatiri ungi wa PCA witagwo Dr. Edward Karanja ona kene goka kwariria couples tondu ni wega andu magaikara makiheagwo ndeto cia muturira maikare wega guku matanathie kwa Ngai gwa tene na tene tondu it is possible. Namba yakwa ya thimu no ira ndimaheaga 0112 956 1560 112 956 156 no tume ndumiriri nguhi ndukahure mwathani agocwo na turathime. Inoro mogene mutare Inoro Roshine. Mihango ya wandikithia wa ikia kura irambiriria mwetho wa Jumatatu ya kiumia giukite muingi wa kuria Gatundu ya muhuro wa gutongoria mubango wa gucenjia gicigo kiu ritwa gitagwo gicigo gia Chania na President Muthure wa Malawi Peter Mutharika gutongoria mung'etheri wake President Mutungatiri Chakwera ni gwitikira moimirira ma githurano kia President. I must use this occasion to honor the Kenyan officers, Sir Samuel Tumoi, Benedict Kabiru, and Kennedy Nzuve, who lost their lives in the lines of duty. Nugu kinago fitu ina thina umwe munene. He marori marauma kuria mutito makuite bao, kuria mutito wa Bushi, marori maritu muno. No njuge ritwa no rikori riega ringicenjio tondu ringi maendeleo maitu mathiaga tondu south ringi guku tukaga. Giving the Palestinians a state 1 mile from Jerusalem after October 7th is like giving Al-Qaeda a state 1 mile from New York City after September 11th. Thaa ithatũ cia rũcinĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ĩthiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mwĩrĩ wa abithaa wa borithi Kennedy Mutuke Nzuve ũrĩa wakuĩrĩire bũrũri-inĩ wa Haiti nĩ ũkinyire gũkũ bũrũri-inĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Mwĩrĩ ũcio wamũkĩrirwo nĩ andũ a bamĩrĩ yake hamwe na maabitha ngathĩ ya igũrũ mbũtũ-inĩ ya borithi kĩwanja-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta gũkũ Nairobi. Abitha ũcio akuire kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara marĩ mĩhang'o-inĩ ya birigiceni mũciĩ-inĩ mũnene wa Haiti wa Port-au-Prince. Kennedy nĩ ũmwe wa abitha atatũ a Kenya arĩa makuĩrĩire bũrũri-inĩ ũcio na atigĩte mũtumia wake hamwe na ciana igĩrĩ. Mwĩrĩ wake ũtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya Chiro morĩrĩ ũtanyĩtwo gũgathikwo kiumia gĩũkĩte mũciĩ-inĩ kwao itũũra-inĩ rĩa Katuwa Korea Machakos Kabaine. I must use this occasion to honor the Kenyan officers, Sir Samuel Tumoi, Benedict Kabiru, and Kennedy Nzuve, who lost their lives in the lines of duty. Rĩu tũmũreke ciĩgiĩ wandĩkithia wa aikia a kura erũ bũrũri-inĩ. As a commission that has recently assumed office, we took oath of office
and we pledged ourselves to uphold the independence of the IEBC. Na nĩndĩharĩirie kũregister na IEBC mweri ũyũ ũngĩũroka. Ũndũ ũrĩa ingĩra IEBC nĩ meyumĩrie tũregister na IEBC. Hakwa niĩ tondũ nĩndĩkura ndĩrenda gũcenjia kuma mwena wa Naikuru ngĩũke na gũkũ Kiambu. Ndĩyandĩkithia, koguo ndĩyandĩkithia rita rĩakwa rĩa mbere na ndĩrakena mũno tondũ nĩngahota kũinũkia mũtongoria ũrĩa tũtarenda na ndehe mũtongoria ũrĩa tũrenda. All of us have to restore that public trust by desisting from activities or utterances that are likely to erode public confidence in this IEBC. Right, na mĩhang'o ya wĩyandĩkithia wa aikia a kura erũ nĩ ĩtanyĩtwo gũcokereria mũthenya wa Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte guothe bũrũri-inĩ. Nĩ mĩhang'o ĩtanyĩtwo kuongerera ithabu rĩa aikia a kura kuma milioni 22 nginya milioni 28.6 mwerekera-inĩ wa ithurano nene ciũkĩte kũringana na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Mĩhang'o ĩyo ĩrĩtabanagĩrio wabici-inĩ cia kamĩtĩ ĩyo matũũra-inĩ hamwe na iceceni cia Huduma Centers. Ona Kenya arĩa marĩ wa bũrũri marĩ na mweke wa kwĩyandĩkithĩria wabici-inĩ cia ũbarũthi wa Kenya mabũrũri-inĩ marĩa maikaraga. Mwandĩki witũ Sam Njuguna no aratũmenyithia ici makĩria. Mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte nĩrĩo kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano gũkũ bũrũri-inĩ IEBC ĩkahingũrĩra Akenya mĩrango yayo wega mĩhang'o-inĩ ya wĩyandĩkithia wa aikia a kura. Rolling out the voter registration exercise on 29th of September 2025. That will be precisely Monday next week. Yes, Monday. Mĩhang'o ĩno ĩtanyĩtwo gũkarugũrĩrio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Machuru kaunti-inĩ ya Kajiado. Erastus Edung'e Theko nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno. And our first launch will happen in Kajiado in Machuru primary school ground, where we will interact with the people of Machuru as we launch this exercise countrywide. That's where we'll have the ceremonial launch, but all our Huduma centers, all our registration centers across all the 290 constituencies will be open. Nĩ mĩhang'o ĩtanyĩte kuongerera ithabu rĩa aikia a kura kuma harĩa rĩrũgamĩire kwa ihinda rĩrĩ. Kamĩtĩ ĩno ĩgĩtanya kuongerera aikia a kura erũ milioni 6.3, aingĩ a arĩa matanyĩtwo gũkorwo marĩ mbeũ njĩthĩ. For 2027, I am 100% willing to have even a transparent server if it's there. Or you can put me in a glass room with all these commissioners and then you can see those figures coming in. We have to do something. Mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ matiganĩte gũkũ Nairobi marĩ na matanya ma kwĩyandĩkithia na njĩra nene. No nĩ ngũthiĩ kuoya kura nĩ ũndũ nĩndĩrenda gwĩthurĩra kiongozi ũrĩa ũbatiĩ. Mũndũ ethere gĩa kũrĩa nĩ gĩa kũnyua, mau mothe mahingare tweterere 2027 yuthi yothe yoe kura tucemanie ballot-inĩ. Tushike kura kwa minajili ya ku make sure sisi wenyewe tutasimama, tusikwetu watu wa kusupport watu wengine. Ona atongoria a ikĩro itiganĩte bũrũri-inĩ makiuga rĩrĩ nĩ ikereka rĩa andũ ethĩ gũkanyita itemi harĩ mogarũrũku ma wathani wa bũrũri. Ũyũ arĩ nĩ President mũhuru kuĩra Uhuru Kenyatta. Those same young ones with the same energy, conviction and patriotism that we saw in the streets, you will be able to use them, and ultimately you yourselves enter the corridors of power and high office and take charge of your own destiny. Musibaki nyuma. Nĩ uge ona ũkoretwo ũkĩnyitwo mbaru na njĩra nene nĩ ateti a mwahũ wa mũng'ethanĩro. I'd like to plead with them to consider to join us, we in the opposition, by registering as voters. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nayo thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ ĩthingatĩtwo kũrekereria ibandĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩguo kũmahotithia kwĩyandĩkithia ta aikia a kura mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩkambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z marorio maiyũkie mweke ũcio kwĩyandĩkithia nĩguo magatua matua mao hĩndĩ ya ithurano nene ciũkĩte. Hamwe na ũguo no mathingatĩtwo matheme kwĩyandĩkithia na gũcoka kwaga gũkĩyumĩria gũthura atongoria marĩ na ikĩro njega. Joseph Wachira arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kũringana na ndari cia kamĩtĩ ĩno ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ ya IEBC, aikia kura gũkũ bũrũri-inĩ gatagatĩ ga gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2017 nginyagia kĩrĩa kĩrĩga gũthira mwaka-inĩ wa 2022 meyongereire kuma aikia kura milioni 19.6 nginyagia milioni 22.1. Tuimena rĩtinene mũno tũitwe kura tũgathura 2027 nĩ mũndũ wa mũtongoria ũrĩa arenda andũ atekuga
mathure mutongoria utari na tukorwo twina murugamo mukinyaniru na hindi ria Gen Z tukuigua guoya ati tugage ati tutugwa guthii ni undu ni turena ta gukugia na thina wo thiini wa utongoria ni ithuĩ tureikira kiana ngingo kiria gigacoka guturera thina rucio itikire kurutira andu ibande ciao tondu gwĩ na complain nyingĩ muno ciĩgiĩ ibande na nĩ marakorwo igakora ibande nĩ cihingĩrĩirio citirĩ cirauma. Angĩkorwo ngirabu ta ĩno ndĩgũcenjia ũguo nĩ ta kuga gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027 aikia kura gũkũ bũrũri-inĩ arĩa magakorwo meyandĩkithĩtie maya kwaga gũkanyihĩra mirioni 25 na mahinda ngũrani rĩrĩa andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ a rika rĩa Gen Z makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari, makoretwo makĩhĩta gũkeyumĩria na njĩra nene gũikia kura. Kĩũria haha rĩ kana arĩa mateyandĩkithĩtie nĩ magũkorwo magĩka guo. wonge marora ũguo no oneka matarĩ na ruo no nĩ njũĩ mena ruo magokĩra tene piũ. Na mũtugo-inĩ wa ithurano nene gũkũ bũrũri-inĩ makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia kura matiĩyumĩragia ithurano-inĩ nene. Ũrĩ nĩ ta kuga kuoya kura nĩ ũndũ ũmwe no ĩndĩ gũgacoka gũkamĩikia naguo nĩ ũndũ ũngĩ mwanya. Tondũ twaga kuoya kura nĩ kuga we nawe ndũrĩ hĩndĩ ũkagĩa na kanya ga gũcenjia mũtũrĩre waku. Ndaiga atĩrĩrĩ why not na igũtĩra bata ũkĩanũra thirikari ĩno yume ĩtwehererie gĩtango. Andũ moe kura anake nĩguo tũrathiĩ tũkĩmeraga. Handũ-inĩ ha ceceni ya Kwĩnawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na utonga wa kura makiria ma milioni 7 gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya uthiĩte na mbere kwagithia toro wa atongoria arĩa maranyotera gĩturwa kĩa uthamaki hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2027 na aingĩ ao makoretwo magĩtũma thirito cia kĩũteti na atongoria kĩrĩma-inĩ nĩguo kũmathondekera kĩng'aratũ gĩa kũingĩra gĩcigo-inĩ kĩu. Ĩndĩ nao aikari marauga mekwamba gũthũrima arĩa othe meyumĩrĩtie makiuga matingĩenda kũgwa mũtego-inĩ wa gũtua matua magacoka kwĩrĩra thutha-inĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩthiru. Gĩcunjĩ kĩa 47 harĩ igana gĩa kura iria ciatũmire President William Ruto ahotane aheirwo nĩ mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ. Kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga, mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩ araithĩrania riboti ĩno. Mount Kenya to mĩiganu na kĩrĩma nĩkĩo kĩnditamainaga no ũkorwo ũgũtuĩka president thĩinĩ wa Kenya. Ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua mavinda kwa mavinda nĩ akoretwo akiuga mũtongoria wa bũrũri nĩwe William Ruto nĩ akorirwo akĩũranwo na kura cia kĩrĩma. William Ruto, you have lost a mountain. Let me advise you today for free. Forget about this mountain. If you want to be re-elected, if you have any plan for re-election, in your formula, in your mathematics, remove the mountain. It's gone and gone and gone forever. Nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩonekana gũkorwo ũkĩnyitwo mbaru nĩ mũingĩ na makĩria mwena wa kĩrĩma, gũkũ ũkiuga ũrĩa agakorwo akĩenda gĩturwa kĩa ũthamaki no nginyagia agakorwo agĩũka mwena wa kĩrĩma getha akorwo akĩaria na mũingĩ wa kĩrĩma na akorwo akĩenda ngwatanĩro na njĩra nene na atongoria kuma mwena wa kĩrĩma. Kura citũ cia Mount Kenya nĩ ikahota kũdetermine president ũrĩa tũgakorwo tũkĩbatara. Mangĩtĩkĩra kũnyitana batige kũrũgama andũ maingĩ nĩ ikũigana. Kura cia andũ ma Mount Kenya nĩ ciga ikarũgamia president wa Kenya yothe nĩ cikauga na wingi witũ wa Mount Kenya nĩ wonanagia wega biũ nĩ tũkũhota gwĩka atĩa kũdetermine the president korwo no tumĩre ithuothe wega ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ. Mũingĩ ũrĩa ugĩte gwa kũbĩrĩria gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 mwena wa kĩrĩma nĩ ũgakorwo gĩtumĩro gĩa ũteti na atongoria othe nĩ magakorwo magĩcera thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ makĩmoria kura. Tũgũthũngwo mũno tũkahoya kura mũno na nĩithĩ tũkadetermine president kũrĩa kauma. Ruto nĩithĩ twabĩire Ruto gĩtĩ nĩgetha thĩinĩ wa Central nĩithĩ twari na kura iria nyingĩ. Namba cia Mount Kenya region obviously no nginya ĩkadetermine no winner wa gĩthurano kĩu tondũ na ithuothe tũrorete hamwe ta ũrĩa ng'ondu iroraga. Mount Kenya rĩu kwoguo niĩ ũrĩa ingĩhoya really when it comes to voting tukavote ta block no tutigathiĩ kũnyaganio nĩ tũteti tũtena kũrĩa tũrĩ. Niĩ kũrora thĩinĩ wa Mount Kenya ĩhana figa ĩrĩa ĩhana ta mũbira ĩkoragwo ĩ block no ithuĩ tũkamũtunya. Mũingĩ wa kĩrĩma na ũrĩa wakorirwo ũkiumĩra mũndũ kwa mũndũ hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 nĩ ũronekana gũkorwo kĩrĩra na njĩra nene.
iria cingiria rutwo muthenya ucio ni cikamuruta gutwagocaga na ndarama eingira niguo tukagoca nithu twamuthurire na no ithu tukumuruta. Amepanga atume watu yake wagawanye United Opposition. Hatutakubalia yeye kwa sababu tukigawanyika atatuweza. Riboti no FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi. Tuigire Kiambu kuria mwiji wa kuria Gatundu ya rugongo ni unyitite mbaru mendekithia ma gucenjia ritwa ria gicigo kiu nginyagia gicigo kia ubunge gia Chani ya maraiga tabarĩra nyingĩ cia thirikari cierekagĩrio Gatundu ya mũhuro ni marĩtwa ma icigo icio cieri kuria na ũndũ ũrĩa ũmatũrĩtie na thĩna mũingĩ. Na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Elijah Njoroge Kururia nĩ ambĩtie kũngania mawoni ma mũingĩ marĩa mekũneanwo kũrĩ kamĩtĩ ya mĩaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC nĩguo gũthũrima wagĩrĩru wa mendekithia macio ma gũcenjia rĩtwa rĩu torĩa mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi aratũmenyithia. Aikari a Gatundu ya rugongo riu nimonekanite kunyita mbaru na njĩra nene mendekithia ma gũcenjia gĩcigo gĩkĩ kĩa mbunge rĩtwa na gĩtanagio na rũĩ rwa Chania rũrĩa rũgereire mwena ũyũ makiuga atĩ manaherithikana rĩtwa Gatundu na ũyũ ti ũndũ mangĩciria kerĩ. No njuge rĩtwa no rĩkorwo rĩega rĩngĩcenjio tondũ rĩngĩ maendeleo maitũ mathiaga Gatundu South rĩngĩ gũkũ tũkaga kuona gũkinyĩrwo nĩ maũndũ macio. Rĩu twatigana mũmbunge ũrĩa twĩ nake akahota gũthiĩ kwaria na andũ acio rĩngĩ tũgakĩona kĩrĩa ũthii wa na mbere tene tũtirona. Oguo rĩtwa no rĩtũteithie gũcenjia rĩtwa rĩa Gatundu no thikwĩna benefit nene mũno tondũ ũhoro wĩgiĩ gũkoragwo tarũ rĩrĩa project iracario wathiĩ kũrĩa Nairobi kwĩragwo indo ciatũmwo Gatundu na hĩndĩ ĩyo ciathiĩ Gatundu South no na wandũ wa Gatundu North magatigwo me moko matheri na wathiĩ kũrĩa ũkaigua nĩma indo nĩ ciathikinyire Gatundu no ithuĩ tũgakorwo twĩ empty handed. Maugĩte o kuma kũrũgĩrĩrwo nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩrĩ nĩ ũndũ ũtũmĩte makorwo marĩ thutha kũndũ kũnene. Hĩndĩ yothe kwagĩa na Gatundu South Gatundu North ndĩrĩ hĩndĩ ĩkinyagĩrwo nĩ ũteithio ona rĩrĩa makinya nĩ mekũhutia Gatundu North no kũrengagwo na bara icio ikarũgama nĩtuothenete thĩinĩ wa Kang'o hĩndĩ ĩrĩa mahutirie makĩrũgamia. Nĩtũronire hĩndĩ ĩrĩa ningĩ mararingire marakinya handũ hetagwo Rũbũri marathondekaga Rũbũri maikũrũka mararenga bara ningĩ marakinyia hau ithuĩ tũkoretwo na thĩna mũno wa barabara. Nginyagia rĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrabingana na mendekithia maya makĩonekana kũnyitwo mbaru igana kwa igana. Nĩtũbatiĩ kũrehagĩrwo indo citũ ciume mũrĩmo ũrĩa na ithuĩ tũkoragwo indo citũ nĩ narehwo tondũ rĩu tha ici mwarehe kũndũ gũkũ ciũkaga ka Mwangi gakinya ka Mwangi ikarorio njĩra ya Gatundu. Mbembe cia kũhanda nĩ iheanagwo bataraitha nĩ iheanagwo no ndĩtũkinyagĩra kwĩna indo nyingĩ mũno itatũkinyagĩra. Ũndũ wa kerĩ vijana nĩ marenda wĩra gũkũ mationaga wĩra wa kazi kwa vijana tondũ wĩra ũkinyaga na haha mbeca ikarĩrwo na kũu kĩanda ithuĩ tũgatigwo tũtarĩ mbeca. Mendekithia maya rĩu marĩa marĩkĩtie gũtabanĩrio cikaro cia kũngania mawoni ma mũingĩ na gũkinyio mbere ya kamĩtĩ ya IEBC mahĩtũka rĩtwa rĩrĩ rĩbataire gũcenjio gũgĩkinya mwaka ũyũ ũngĩ ta ũrĩa mũmbunge Njoroge Kururia aratarĩria. Gatundu yatũrirwo maita merĩ Gatundu North na South twaheo constituency ciaheirwo motungata ma mũingĩ na nĩ ũndũ wa ũguo no nginya twĩikarie o ũguo twatuirwo constituency twagimarire nĩ tũkorwo na rĩtwa ritũ nĩgetha tũhote gwĩtia indo citũ kuma gwĩ thirikari nayo thirikari ĩtige gũtũme indo Gatundu South ĩkauga yatũma Gatundu yothe. Ngiribotera ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma Gatundu ya rugongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihĩre nja bũrũri kũrĩa president mũthure bũrũri-inĩ wa Malawi Profesa Arthur Peter Mutharika nĩ atũgĩrĩte mũingĩ wa bũrũri ũcio nĩ kũmĩhokera wathani wa bũrũri ũcio kwa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte. Ndũmĩrĩri-inĩ yake thutha wa kũhotana gĩthurano kĩa president Mutharika nĩ eranĩire kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre na oho ningĩ kũhũrana na ndamathi ya ungumania bũrũri-inĩ ũcio. Amwe na ũguo ningĩ nĩ agathĩrĩirie mũng'etheri wake president mũtungatĩri ndagĩtarĩ Lazarus Makathi Chakwera nĩ gwĩtĩkĩra gũtorio harĩ gĩthurano kĩu. Oigĩte Chakwera nĩ aronanirie ũgima na wendo mũingĩ kũrĩ bũrũri akĩenda atongoria angĩ kũrũmĩrĩra nginyo ta icio cia gwĩtĩkagĩra moimĩrĩra ma gĩthurano. Profesa Mutharika atanyĩte kwĩhĩtithio mweri-inĩ ũkĩte nĩguo kwambia ũtungata wake ta president wa mũgwanja wa bũrũri ũcio wa mũhuro wa gĩtarũ kĩa Afrika. Victory, any individual or a party is a victory for our democracy, for our constitution, and most important, for every Malawian who believes in a better tomorrow. More than 5.5 million Malawians turned out to vote. That is a powerful statement of hope, of civic responsibility, and of national unity. The voice has been heard. The vote has been counted. The will has
prevail. To Dr. Lava Chakwera, I commend you for your gracious concession. You have demonstrated statesmanship and your commitment to Malai's peace and democratic value. It deserves the highest respect, and I thank you. Riboti kuma kuria mucini wa Lilongwe bũrũri-inĩ wa Malawi nĩ atuhigira mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa 3 na njĩra ithiranĩte nĩ ngũndũka na matemo wona ciahanda thaa 4 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Riu nĩ cia nyama-inĩ amarokoronie no njoria tiga gũcokia rũhiũ njora anakatore atĩrĩrie twane ongingo tũthũgũne moka na gĩcunjĩ na ceitonga ya ĩkaĩ ũthani ũyũ nĩ ũkue mwana waku mana cukuru itangia maya kũrutako na ng'ombe igĩrĩ ciangire ndiĩ kabaũ ikaroguo na citonga ya ĩkaĩ ũthani ũyũ nĩ ũkue athurite moya mũgambo tondũ narũracia mũretia na irĩtu aya matukũ maya maika mweri na nuthu makahiũia ciande maika mweri na nuthu makahiũia ciande mũirĩtu ndakwareria ũigue na ndũkanjĩre ũrĩ mũthomi wendo mwairwo ũguo tũĩ rũracio nĩ rwakĩ wendo mwairwo ũguo tũĩ rũracio nĩ rwakĩ mũirĩtu burera na ũgĩ na menya ndĩiyĩre nguo-inĩ ũmenya nĩ ũgakũra one wĩkagĩra mithi na rwere na ũinagio tũhũ wĩkagĩra mithi na rwere na ũinagio tũhũ ũguo mana wa igoko mũthuri wĩoge nawe njo nĩ inya mũrendwo nĩ tũrendi nĩũndũ wa itina cia kahũa na ibuku rĩa bengi nawe wakuma ngwatanĩro ndũrĩ ũndũ ngĩkera korwo rendinĩiye nago njogo ndingĩmwenda rendie tangĩtũmĩka ithinga ĩkinya gũkua kwayo rendie tangĩtũmĩka ithinga ĩkinya gũkua kwayo enjagwo kuro mwarĩ wa maitũ ikanarua mbei ĩirĩtuĩta na gwathĩ nĩamu mariu make ng'otore ta thubu wa thenge tondũ mũiyũĩtie mĩtari ta thubu wa thenjo
muikorokanie na muigana no mikie tobu murekie rugendo na muigana no mikie tobu murekie rugendo imona lego atora kiande orekererio turereno muikorokanie na muigana no mikie tobu murekie rugendo na muigana no mikie tobu murekie rugendo waigoko Rĩu haha nĩho ndĩrenda gũkwĩra ndĩrenda tũingĩre iria cia thĩinĩ iria cia gĩkũyũ gĩa thĩinĩ nĩ twanjia na rũrũ-inĩtwo nĩ Timo na Mbũrũ Kamarũ ndũgacokie rũhiũ njora rũrũ ĩtagwo nengera ciringi rũinĩtwo nĩ Kĩnyua wa Thingira gĩkũyũ gitũ kũrĩ gũthera nengera ciringi gũtirĩ ngware tũragia bico nengera ciringi yakwa ndagũkombeire Ngai ũrĩ igũrũ nĩatũnekerĩ nengera ciringi mũri citũ ciarĩirwo nĩ njũi nengera ciringi yakwa ndagũkombeire nengera ciringi Goria irimo kwamba gwĩtara nengera ciringi yakwa ndagũkombeire ciarigacania nengera ciringi gĩathĩ kĩa ngũha kiunĩrwo ngoro nengera ciringi yakwa ndagũkombeire nengera ciringi ndiwarware niĩ ndĩ wa metumi nengera ciringi yakwa ndagũkombeire mũgumo rĩu nĩ ũthikĩrĩrwo nengera ciringi rorũkana macokia ngirini nengera ciringi yakwa ndagũkombeire nengera ciringi yomwane cioyo tũthiĩ Thingira nengera ciringi yakwa ndagũkombeire mũguthi ũrorũkĩria itoka-inĩ nengera ciringi gatwiti gacoke Thingira nengera ciringi yakwa ndagũkombeire ni thura kwiti gacoke Thingira Kĩnyua wa Thingira ici nĩ iria cia ũgĩkũyũ thĩinĩ mitambo nĩ ya Inooro FM no unyandĩkĩre SMS kũgerera 22989 ũkorwo ũkĩnjĩra wĩ mwena ũrĩkũ na kũrathia te SMS nĩ 22989 no ũngĩgera ka waru ũkorwo ũkĩnginyĩra nĩ ngũkorwo ngĩmenya nĩ atũranyitanĩra thaa 3 na ndagĩka 27 Mwana
no iguite taruru ni manio kaigua ni waigua rwimbo na mundu kuona muthuri witagwo matharau ni waharia gaturona mundu ungehota kumuhurira thimu ndikugeria kumwetha na ndiramunyita rwimbo ru ni anjirite hindi imwe ni rwega muno na ndiruo ndirathaka rwitagwo ndorogonyerwa Queen Jane Tuone ni ya marigo na jae no shoro wango ya mwagora.
Nĩndĩranyita messages yaku ũkĩnjĩra rĩu maũndũ nĩ mega mũno rwĩmbo rũrũ harĩ andũ maranjĩtia na nĩrĩ umwe nĩ professor etagwo Professor Kithiso ucio niwe mundu uria muthomu muno guko kwa Inoro FM ni ukamũigua rũcio kuma thaa 4 ucio ngi nake etagwo Ndagĩtarĩ Mũragũri mananjĩrĩ Ndagĩtarĩ Mũragũri nake akoragwo kũrĩa Kĩrĩnyaga ati rwa Sam Kĩnuthia rũrũ rwa Sam Kĩnuthia ngwĩhoka mundu umwe wa arĩa manakorwo marĩ ainiega muno thĩinĩ wa Kenya ni Sam Kĩnuthia. In fact itathikĩrĩria rwĩmbo ta rũrũ itoĩ ngũrĩra cũcũ ngũrĩra thĩ nĩtanĩte mami ngũrĩra maitũ ngũrĩra cũcũ ngũrĩra thĩ nĩtanĩte arataki hau atĩ thĩ nĩhĩtanĩte nĩũkũigua maitũ ndũgĩũke arata mũtiũke andũ aitũ mũtiũke mũnyinithie rũrũ Amosi wana utu na tusi motu Pia tuete mosimba mberi Toikare tena keta miake nananaka Yasiana idhano tole nake Enesiana isyogo tirio wanongi omwa Nasura na jomine mwanya Mamiene ngolera maito ngolera suso ngolera thĩ nĩtanĩte mwana wa mbere ũrĩa nduĩte baba ciono waingĩciria ihinĩ wakwa hĩndĩ icio ingĩcia na ndũrĩrĩ imwe thiaga na ribathi thĩna wambirie ndatũmwona mimia hĩndĩ yarĩ yathima heanagwo ngĩtiga mwendwe na mwana wa mbere narĩ mũnini ndarĩkĩtie kuonga mamie nĩngũrĩra maitũ nĩngũrĩra cũcũ nĩngũrĩra thĩ nĩtanĩte niĩ ngenagoro harĩa baitĩ ya mũcanũrire ya mũnene onayo no nene ngĩona wega nyandĩke camba mboi gĩthiĩ Kampala kĩngena mũnandĩ warĩ mũcongi kũrĩngia kĩoro thutha wa kũrĩa ndiagĩ mĩeri ĩrĩ camba mboi yakwe kĩgĩa na riri kĩgarũrĩrwo thirikari yakwa camba mboi ĩgĩtuĩka mwĩrĩ mboi mamie nĩngũrĩra maitũ nĩngũrĩra cũcũ nĩngũrĩra thĩ ciarĩrwo rumbwa mwendarĩkia kũnjarĩra mũnandĩ kiugo na Jesũ ndarĩ wa Jusufu kĩhenia nyandĩke mũmĩrũkothi ya maiteno kũrĩa mĩra nĩho ũhoro ũrĩ baitĩ akĩmũcanũra ekire mũmĩrũ atigania nakĩo kakĩe mũnyendimĩra gĩciarĩrwo mwana wĩna magego mwana warĩ nako na inyanya kĩongo maitĩ akĩnjanũra baitĩ nĩngeona gĩcoka mĩrũ mũnandĩ nacio ngĩ mũmĩrũ icio ingĩ na itwarirwo laboratorĩ rutwo thakame imenyeke rũciaro tondũ ciana rũciaro rwa njini rũciaro na tirwa ndamurũa na rũciaro rwa Lucifero imwe icokagia ithagumia ta ng'ombe ciara ya thiomi cia andũ na ciaraika mamie nĩngũrĩra maitũ nĩngũrĩra cũcũ nĩngũrĩra thĩ nĩtanĩte mwendwa ĩno tirwo nyina wa ndũrĩrĩ tondũ nĩarigangĩtwo nyina wao andukanĩirie ndũrĩrĩ mĩthemba rũrũ karutarĩ rĩtwa gũkũ thĩ mwendwa ĩno ti
Ndirwo nyina wa ndũrĩrĩ tondũ nĩarigangĩtwo nyina wao andukanĩirie ndũrĩrĩ mĩthemba rũru karũtarĩrĩ twa gũkũthĩ imwene rumbo iria ingĩ nĩ mĩrũcio ingĩ wangayũngĩcie marĩtwa. Sam Kinuthia nĩ wega mũno Professor Kibiso ndũmwe na ndagĩtarĩ Mũragũri rũrũ atĩ baita agĩkinya handũ akĩnjanũra rĩu rĩ ndingĩenda tũtanaikĩria hanini nĩ wega twambe tũigue rũrũ gũtirĩ mũndũ ũtarũĩ na nĩruo rwanahũrwo nĩ mawanu mani mothe na andũ kũrĩ matoĩ rwaumire ha nĩruo rũrũ mawanu mani mothe nĩ mahũraga rũrũ. Kenya juima baritage dongorino bene okaga kumuninga unaidare kyawashuka washukani ndani yako washukani ndani yako Dige morekya washukani ge morekya mewe watoma kila ikoga kwa geiteke ningeni anatomile mukebe ujeke godoka monongo via ya kwa yurete Dige morekya niteironi mwene yaga Dige morekya washukani ndani yako Shotonda gulaidare dongolino nene ukakumuninda gulaidare ketuinuke kinanjuine tuinuke ketuinuke wagashotone tuinuke notige digi shakushabako notige kaya mbarati oshoro ishineonisha taonitire dikiri hera ikonekeu mukevene gwasho govia niwe orekya washuka tuinuke lekya washuka kinyanjuine tuinuke Juima baritage dongolino nene okaga kumuninda unaidare ketuinuke kinanjuine tuinuke ketuinuke wagashotone tuinuke ishineonisha taonitire vikiri nashoka geshagi ikomaga kwa manina matire vingira batyoeroke hasheka koro karate omunyo magego utarurerwa shati kenanjuine tuinuke itishakura ya itinya ya mahende wega shotonda gulaidage dongolino nene okaga kumuninda gulaidare kyawashuka washukane ndani yakwa kyawashuka washukane ndani yakwa oyo washuka ekengwere nesheura nandige washuka ne waria morire tene nandige washuka wedonekaga muthenya oyo ne washuka nanige ni otuko ni otuko reke tuonemerwane arume ndikonana ndigenda ngajairarira rũrũ rwĩtagwo Kenya Juima Barita na ũngĩkorwo nĩ ũbangĩte gũkorwo hihi ũgĩthiĩ handũ karũgendo korwo rĩngĩ nĩ ũkwendaga gũthiĩ Mambatha mũrĩ gakundi rĩngĩ nĩ mũthiaga mũkegia mũgakora maũndũ nĩ mahĩngĩcanire harĩa woe tene nĩ hahingirwo njĩra ĩgĩcenjia
kana ringi ni kwaumire kundu kugeni kundu ngikorwo ati ni urathi ugacera na kundu kwega ha niho ukoragwo na andu aria makoragwo mari up to date ati gutiri undu bataramenya gutiri undu matoi mibango ya hari ungicera hega muno ongorwo ni Mambatha ongorwo ni China ongorwo ni kuria guothe urenda guthie wira wao ni ucio na nio metagwo view travel hi mwe handu mubangite ni ubangite family yaku karugendo 0703254254 niyo namba yao nigetha mukorwo mukinyitanira tari ndagika ino noga ni urenda gwitiaga taxi gagogoro gagigukuwa ringi ni urenda gukuwirwo mahiga ni urenda mukuwo muri ringi gikundi okia muthemboro wothe mugithika mweretho kana miena eri ingi ha niho ndirakwanirira andu aria mangikorwo mari no tungata uria mwega na ni andu metagwo Wigo riu ngikorwo ninge wina ngari na ni urenda ikorwo ikiheo wira mikie mutaratara-ini wa rurenda rwa Wigo na no guthi haria Play Store kana App Store na warikia gwika uguo uingire Wigo yandikagwo WEEGO na hau weka uguo ni ukorwo kiingira na njira njega no korwo ngari yaku ni ona wira ona ningi ukorwo we urenda gukuo ni wakuo no facility riu ri ni mweri 27 na kuri kundu kuingi thendi itakiri nyumu kana ona ingiko ni nyumu wahota ukorwo ciaku itinaigana no ri muruti wa wira wa thirikari ni kuri andu metagwo MyMobi ugikorwo fio ni ukoragwo wandikitwo ni thirikari uri civil servant MyMobi ni marakuhe kindu gitagwo MyMobi Civil Servant Emergency Loan oya thimu yaku hura *531# warumirira mitaratara iyo ri ona ndugukorwo hari maundu maingi maundu maku ni magukorwo makiagira riu maundu no marathi macenjetie in fact maundu macenjetie na njira nene muno miaka yana haria kabere ongerirwo thimu ni gakorwo ati yothe ni gicicio haha mbere ndungĩetikirie tariu tukigura thimu cia mbere gacicio gakoragwo kari kanini muno gatu namba ugerirwo thimu nigeka undu ungi ni ungiarigirwo ati wirwo thimu nigukwirira njira tariu ungienda guthie handu no kuingira thiine wa Google Map ikwirire nginya hari uguthi ona ndukwendwo kumenya undu na riu ri uguo niguo kuhana miena-ini ya thogori miena-ini ya nduka ungienda guthie nduka to kinya ume hari uri tariu ungikorwo wi guku Nairobi ri shopping ugwika uikaire mucie tathi hare ha Citizen Duka kugerera Citizen Duka no me download Citizen Duka app thiine wa view sasa hena Citizen Duka hau app iho ugure kiria giothe ukwenda thiine wa supermarket no ngikore Nairobi nduthie nengerwo ciringi 200 ikurehere na hindi yo thogora ni ukorwo ri muhure ithanwa riu ati mutumia mutinde mukigucania ngane turathi shopping ya ngari ngane thire nao reherwo indo o hario ri kugerera Citizen Duka. Good morning ni ndicihandite thaa 1:50 thaa 1:50 wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wigwatire airtime na besha wanywa soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Andũ a Nyeri, Galana Energies rĩu tũrĩ akinyu kwanyu. Nĩ kambuni ya gũkũ Kenya na ĩrĩa ĩkoretwo kuo kwa ihinda rĩa mĩaka 25. Kĩnyuĩro kĩa maguta kĩa Galana Energies kĩhaha gwĩkĩra ngari yaku maguta ma gũthiĩ thabarĩ yaku, tũgakwenderia gas ona lubricant, na tũgĩkũngũĩra kũhingũra kĩnyuĩro gitũ kĩa maguta nĩ tũgakũhe discount ya ciringi 2 harĩ o lita harĩ indo citũ cia maguta mweri ũyũ wothe. Ũkawone value na ũhonokie mbeca ona ũkenerere hinya ũrĩa maguta maitũ maheaga injini yaku kinyuĩro-inĩ gitũ kĩa maguta kĩa Galana Energies Nyeri. Galana Energies, keep moving. Riu ni hindi hari mundu wanjira ni ndahitia professor anjira thaa uria ndauga tiguo no ni ndagika 9 cia tigara niguo thaa 4 ikorwe kihanda wona ndathaka rwimbo ruru ni rwega muno taruthikiririe ndarikia ni ngucoka hinge na rumwe rwa Wandaro umuthi hari igongona inini
twina rio na Wandaro niwe MC ni akoragwo ari MC mwega muno ithe wa mataria ni ndoka nguoekirira ya uginene undarĩrie tondu wi muthuri reke nguĩrĩrie ũhoro ndũikagio ta njũgũma Kamaru ithe wa Wanjirũ kũrĩa tigũkĩga Kamaru ithe wa Wanjirũ kũrĩa tigũkĩga tereta ndarĩria andũ a tene maruagĩra kũ gĩtũmi thikũ ici maruagĩra mathibitarĩ na ũnjĩre mũndũ aruaga kinya mĩaka ĩigana Kamaru gĩtũmi thikũ ici no ũrĩa werira Kamaru gĩtũmi thikũ ici no ũrĩa werira thota na mĩgate ciatene Kamaru ciaheagwo irio mũthemba ũrĩkũ ũcoke ũnjĩre ciaonaga na ndukũ cigana Kamaru thikũ ici nĩ ithatũ mũndũ agateng'era Kamaru thikũ ici nĩ ithatũ mũndũ agateng'era airĩtu a thikũ ici ona mĩbuto nĩ mekagĩra kamarora mĩtwe nĩ mĩhĩndũ ĩngĩretwo rasta Koisi mairetu na mwanake ndũngĩmakũrana mĩhumbĩre ya airĩtu a tene njĩra yatariĩ atĩa mĩhumbĩre ya airĩtu a tene njĩra yatariĩ atĩa njĩra wega ndĩkĩmenye no ureonera mitoka nĩ mĩingĩ ya gũkuo ũrĩa kwenda gũthiĩ wĩ Nairobi no ndagĩka ithatũ gakinya Mombasa Kamaru ĩndĩ yo ya tene wathiagwo na kĩ Kamaru ĩndĩ yo ya tene wathiagwo na kĩ tũtanatigana nĩ kwenda ũndarĩre marika ũnjĩre marĩtwa mamwe na ũrĩa marumanĩrĩire gĩtũmi thikũ ici mũratagwo nĩwe mũrigagwo Kamaru gũtirĩ marika njũĩ mathire kũ Kamaru gũtirĩ marika njũĩ mathire kũ gũtirĩ mũirĩtu twaragĩra ithembia ithe wa mũirĩtu wa tene nĩkĩo twaragĩrwo kandarĩre ithe iria ciataragwo mũirĩtu agũĩke Kamaru gĩtũmi thikũ ici no ũrĩa mũranio Kamaru gĩtũmi thikũ ici bata nĩ mũiguithanie thikũ icio ngĩhikia mũirĩtu twaragĩra ithembia ithe wa mũirĩtu wa tene nĩkĩo twaragĩrwo kandarĩre ithe iria ciataragwo mũirĩtu agũĩke Kamaru gĩtũmi thikũ ici gũtirĩ mũranio Kamaru gĩtũmi thikũ ici bata nĩ mũiguithanie rwĩmbo rũngenagia mũno na niĩ no ngũtarĩre marika rĩrĩa ikũrũ mũno thĩinĩ wa Gĩkũyũ rĩetagwo rĩa tene na nĩ twaugaga tene tene mũno rĩ tondũ ũcio nĩwe rika rĩrĩa rĩarĩ ikũrũ mũno kuma tene tũgĩũka Agu Kiĩ Ciĩra na kuma rika rĩa Ciĩra nĩguo twanjĩrĩirie gũtema mĩtĩ nĩrĩo rĩtagwo rĩa Ndemi kahinda-inĩ kau gothe gũtiarugagwo gũgĩũka rĩa Mathathi rĩu tuokire ũguo tene Agu Kiĩ Ciĩra Ndemi Mathathi na kuma hau nginya marika macio mothe twathagwo nĩ atumia nĩguo agĩũkire rika rĩrĩa rĩarĩ ikari mũno rĩetagwo rĩa Iregi narĩo rĩgĩcoka rĩgĩũka nĩguo okire ningĩ rika rĩa Maina gũgĩcoka gũgĩũka rĩa Mwangi nĩ ũkũririkana rĩa Mwangi na rĩa Maina o rika rĩathiaga kĩndũ mĩaka 35 rĩa Mwangi na rĩa Maina ciacenjanirie kĩndũ 1935-34 hau
na hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ marutaga kwandĩka. Nĩ ũkũririkana twainaga Mwangi ũĩ Maina nĩkĩ gĩkĩ wĩna kĩo nĩ ibuku rĩa gũthoma na karamu ga kwandĩka ndainũka ngathomaga. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo gwakoretwo gũgĩũka, na rĩu muogo wa kĩbirũ rĩu rĩrĩ rĩa kenda, tondũ twauga tene Aguki, Ciĩra, Ndemi, Mathathi, Iregi, Maina, Mwangi. Rĩrĩ tũrĩ nĩ rĩarathĩtwo nĩ mugo wa kĩbirũ, na mugo wa kĩbirũ arathire kũrĩ mwaka wa 1888 akiuga rika rĩa 10 nĩ gũgoka ciana irĩ mbugi matũ, na nĩcio ici twĩ nacio. Rika rĩrĩa ageririe kuga endaga kuga rika rĩa Mwangi Madoti, no akĩremwo akiuga nĩ Mwangi, endaga kuga mwangi.com, akĩremwo nĩ kuga Madoti, akiuga rika rĩrĩ rĩgakorwo rĩa Mwangi Madoti. Rĩu nĩ kũrĩkia rũrũ rwĩtagwo Cienyu Good Morning, rũinĩtwo nĩ Mũkũrinũ etagwo wa Ndaro, no thikĩrĩria ũigua ũrĩa rũhũrĩtwo rwĩmbo rũu. Ona ndũngĩmenya rũhũrĩtwo na kĩ. Wandaru akoragwo ari Mũkũrinũ mũthomu na nĩ mũtarani. Na nĩ ndigagwo tondũ anga andũ managerera maũndũ maingĩ. Ũngĩkorwo nĩ wa Ndaro ningĩ no mũini, na no ndigwo mũthako ũyũ waregire kũingĩrana wega nĩkĩ wa ũini, tondũ nĩ araiguĩka nĩ mũini mwega, no nĩ ta harĩ handũ mũthako ũtaingĩranire, tondũ anga aruta CD ĩno agĩcoka nĩ ndatĩka nĩ ndĩmũria na ndũ aigua nĩ ta ngĩina, no ũkaigua ũgacoka ũkarigwo mũthako gĩuthi gĩkĩ kĩa harĩire hagĩ ndoreka ndĩkinya handũ ndĩmũrie. Inoro Mogene Mutare Inoro Oroshine. Thaa inya cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Abitha mũnene wa ũndũire kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok Violent Sikawa nĩ akomithĩtie ngero ĩrĩa ĩratũngirio mũirĩtu ũmwe nĩ mũrũ wa nyina mwena wa Nkareta. Mũkwa-inĩ wa video ũrĩa ũrathiũrũrũka nenda-inĩ cia kĩrĩu ũronania mũirĩtu ũcio agĩtũngio bara kĩndutho agĩtuĩka arathing'agĩrĩrio kũhikia kana kũhikĩra mũndũrũme ũmwe, na abitha ũcio augĩte ũndũire wa gũthing'ĩrĩria mũirĩtu kũrĩ mũndũrũme ũrĩa ekũhikĩra nĩ mũhĩtũke na mahinda kũrĩa ũkabi-inĩ.
arĩtie rĩrĩa kwĩrwo acio mambĩte gwĩkio ngono na akĩmwĩrĩtu ũcio na ũrĩa wohete nda agĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũmwe kũrĩa Naroko. Inahuzunisha sana kwamba msichana mdogo kama huyo aliye pia akiwa amebeba mimba anapigwa kama mnyama ama nyoka. Tunasikia tumehuzunika sana, na tunasema kama kaunti ya Narok, kama jamii ya Wamasai, hilo tendo tumelikataa na tumelikemea kabisa. Matendo kama hayo imepitwa na wakati. Siku hizi vijana ni kupendana, kuoana na kuishi vizuri, lakini unapolazimishwa ndoa, hiyo kitendo ndio inalete hasara mingi, kwa sababu unaingia katika ndoa si kwa sababu ya mapenzi, lakini ni kulazimishwa, na hiyo inalete shida kubwa sana, na ndio unakuta hata saa hii watu wanauana. Tuthie Nyandarua kuria thirikari ya gicigo kiu ni yambikite mubango wa kugacirithia matawa ma ugitiri mwena wa Njororoko na ikinya thirikari ya gavana ndagitari Kiaria Badilisha itacoketie kurumirira kuongerereka gwa ciiko cia uhogoku wa ugitiri matũra-inĩ matiganĩte mwena ucio toria mwandĩki witũ Simon Nguri aratumenyithia. Akiaria thutha wa gutongoria mihango ya guthondeka weru matawa maria marakoretwo matakuhuthika kwa ihinda matũra-inĩ ma Boimani, Ngano hamwe na kwa Rodi, Minister wa barabara Nyandarua Cecilia Kirira nĩeranĩire wĩrutĩri wa thirikari ya gavana Kiaria Badilisha harĩ kũgacĩrithia wonjoria o hamwe na ũgitĩri mwena ũcio. No rĩu tondũ tawa nĩ ũthondekekire nĩ tũrahope insecurity nĩ gũcoka thĩ. Itũra rĩrĩ rĩa Ngano aikaria gũkũ nao nĩ akenu tondũ nĩ manjĩra nĩ mekũhota kũrutaga biacara yao mathaa maingaingĩ gũkĩra ũrĩa marahingaga wĩra hau kabere tene. No rĩu tondũ wa tawa ũyũ nĩ megũcoka ku extend mathaa maigana ũna nĩ ũndũ wa gũthũkũmana nĩgetha andũ megĩre kĩndũ mũhuko. Oho Kirira nĩ orĩtie honge cia ũgitĩri kũigĩrĩrĩka harĩ wĩra ũrĩa cithukĩirwo gĩgatiba wa kũgitĩra mũingĩ o hamwe na indo ciao o rĩrĩa ahũri biacara taũni-inĩ ya Boimani matetete kwagagio nĩ ekinaĩ arĩa marabunja nduka na kũiya indo ciao mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ta itũra rĩu rĩrĩa rĩa Gathanjĩ kwĩna thĩna, Boimani kwĩna thĩna wa insecurity, matuka nĩ maraiywo, nĩ marabunjwo na andũ nĩ maraiywo indo ciao mũno. Nĩ tũkũhoya national government ĩtũteithĩrĩrie mũno makĩria nĩ tondũ wa ũhoro ũcio wa insecurity. Mwena-inĩ wao aikari nĩ makenereire umithio ũrĩa ũgũka kumana na matawa mau gwakana, gũkũ makĩenda nacio honge cia ũgitĩri kũigĩrĩrĩka wĩra-inĩ wao. Nĩ ndakena nĩ ũndũ wa thirikari ya Nyandarua mwĩkirwo witũ Kiaria Badilisha nĩ tondũ nĩ araiguire kĩrĩro gitũ, nĩ tondũ nĩ atwakĩria tawa, nĩ tondũ nĩ tũraikarĩte nduma-inĩ no twacokia ngatho kwĩ gavana nĩ tondũ wa gũtũcokeria tawa, tondũ rĩu ona nginya kumagara okorwo nĩ totukũ ta atumia nĩ tũkũhota gũka gũkũ kambĩ rĩngĩ cuguri rĩngĩ cia kũgũra indo. No niĩ mũno no wanjie thirikari mũno nĩ ũndũ wa ũhoro wa street rights, tondũ area ĩno ya Ngano nĩ ĩkoretwo ĩ condensed hanini na ũhoro wa street rights. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nja ya bũrũri President mũthure bũrũri-inĩ wa Malawi Professor Arthur Peter Mutharika nĩ atũgĩrĩte mũingĩ wa bũrũri ũcio nĩ kũmwĩhokera wathani mĩaka ĩtano yũkĩte ndũmĩrĩri-inĩ yake thutha wa kũhotana gĩthurano kĩa President. Mutharika nĩ eranĩire kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre na oho ningĩ kũhũrana na ndamathia ya ungumania. Mwena ũguo ningĩ nĩ agathĩrĩirie mũng'ethanĩri wake President mũtungatĩri ndagĩtarĩ Lazarus Chakwera nĩ gwĩtĩkĩra gũtorio harĩ gĩthurano kĩu. Oigĩte Chakwera nĩ aronanirie ũgima na wendo mũingĩ kũrĩ bũrũri, akĩenda atongoria angĩ kũrũmĩrĩra nginyo ta icio cia gwĩtĩkagĩra rĩrĩa mahotwo ithurano-inĩ. Professor Mutharika atanyĩtwo kwĩhĩtithio mweri-inĩ ũkĩte wa 10 nĩguo kwambia ũtungata wake ta president wa mũgwanja wa bũrũri ũcio wa mũhuro wa gĩtarũ kĩa Afrika. Victory, any individual or a party is a victory for our democracy, for our constitution, and most important, for every Malawian who believes in a better tomorrow. More than 5.5 million Malawians turned out to vote. That is a powerful statement of hope, of civic responsibility, and of national unity. The voice has been heard, the vote has been counted, the will has prevailed. To Dr. Lazarus Chakwera, I commend you for your gracious concession. You have demonstrated statesmanship and your commitment to Malawi's peace and democratic value. It deserves the highest respect, and I thank you. Thainya ĩrahĩtũkia ndagĩka ithano nĩ ngũhũndũka na matumo mangĩ wona ciahanda thaa ithano. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge.
Inoro Roshine Nudu wa mohoro maena magi maigi o hederia marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. We foodi we mwaki wa nyumba ni ukoragwo ukiendia indo cia hardware ni wiguite cia Heritage Mabati ukigita nyumba yaku kana ukihurira mabati maikaraga ihinda iraya ona rangi wamo nduri hindi ungiehera. Kumenya ici cia Heritage Mabati nyitanira na ithuĩ o rucini tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Muri wothe wa biashara endaga kundu eguthie na ndege na murigo wake ukinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na wakinya ni thabari ciaku cia biashara ugubatara ukuyura uratwarana na mahinda maku. Ni urathie kuma guku Nairobi, Dubai, China, tathie na Fly Emirates. Fly Emirates ni ndege ya gukua we rodumwe na mirigo yaku. Kumenya ciĩgiĩ Fly Emirates nyitanira na ithuĩ o rucini tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better. Kwa makiria ma miaka 20 kambuni ya insurance ya Direct Line makoretwo mari kambuni ya kwa insurance ya kwihokwo kuri ngari cia ukui wa muingi na magatigirira ati ya Kenya ni makuo guthie thabari ciao mari agitire. Na gukinyiria mweri wa kenda mwaka uyu ni turarehira makiria ma ciringi bilioni 1.5 cia claims, giki kirita kionereria kia wirutiri witu wa kuhingia kirikaniro gitu kuri customers aitu. Kwa mukira insurance yaku ya moto PSV, moto private, moto commercial ona kana ya boda boda umuthi, hurira agent waku ona kana ucerere ruhonge rwitu o ruothe ona kana hure thimu 0711 030 000. Kambuni ya Royal Credit iria niyo kambuni rekoragwo na shares nyingi muno kwa Direct Line ni mehotorete gutigirira ati kambuni ya Direct Line ya gacira ona yatungatira customers uria kwagiriire ireta kambuni retongoretie hari kuheana insurance ya ngari cia ukui wa muingi. Wina Direct Line Assurance o muthenya wi mugitire. Ini uri waria shafashi ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga shafashi horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingi megiĩ mitu ya kuma Palea Millers nyitanira na Jeff Kuria o rucini tukihagaria. Tu akiatuingia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong na mna hii mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Coop Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Coop Bank Assurance. Wesha jamura na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na utume namba ire yandikitwo rungu rwa gikuniko gia soda kuri *459*3# wehotanire airtime kana besha. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Mio on fire, too easy. Just give me by your cocaine. Sabi girl no they too like dog. Everybody telling me to. You are my love. It doesn't matter in how me cry, I got fine, cause you love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya ni mwigariko tutishaguraga cia guku ona cia kuraya. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitabiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro
tukihingura kiroko tuhinguragira Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Rĩrĩa gwĩ kwega tukoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM, hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mío, loco. Alililili on fire, too easy. Casque vibaya uko kwenye. Sabi girl no they too like to. Zimeshika wa, tuko pato. Everybody telling me to. You are my love. Come correct, it doesn't matter now. Mekaya gapa, kaya love it and I come on now. Anaweza kulicheza sagaruba. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga ciago